mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Wakeruthi wa Ndini, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni Unduci yaku riria uraruta wira. Serereka. Uthingu noreri uria ukoragwo naguo ingewiciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngwenda kuhana tawe hende ya umithio ona hende ya wagio tuge Ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari no cuke Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Angekorwo igai ria mawega makwa ningukire gwatira ende no ndi thino ninguthura waganu na maciaro maguo tondu marigiririo na ruo na thina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ihoya riakwa kuiganagira rewe Ngai kuri hindi nyonaga wanduga no tugi ngeciria nguthinjire niguo iria noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kiria gikuinainagia ni uthingu no theru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira rewe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya
Nikiongwe dhureire Kaige shinge gwetwo Ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira harewe Toria ngenge oragira Nyuno-ine cianyu. Asante sana. Hetagwo Paul Waigaja. Rorotagwo Ngai wa mwanya thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndeka 24 uni mucio tukinotana Inooro FM igithaa giathiririka githaa gia kumatha niki kiu nikiambiriria na tugithaa giathiririka. It is a Friday. Karibu sana, good morning to you. We mwega wa matha ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itionago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie guciramata uga amen. Tu live on Facebook page yetu Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X ne Inooro, okay, itogwo tu TikTok Inooro FM ko guothe thio twike murata witu wathie kuria kwa SMS 22989 kuria kutwaririe reke tumenye we how is your Friday. Friday kora gwere full house wakarede kamode gekonyore na DJ Braza ugione kwa wethagathaga tondu mwago goko ne tu. Karibu sana kumatha ici nginya ciande thaa 7 akire githaa gia kumatha aria Mama musana atia ugora kakweteirie kabuthe atana mwe muruka nake no ndakwirire nduganza gura kihiko makaciriko riu ni mau aria nende hotorete tugutwara nawe thabari no ya mucii waku nginya ugateo kana gathe kauruke tugutwara nawe oguo ninde ngukumiriria kuma ria twekire guko ndoro wanjira aria nindira batonda na gikoro ihiko-ini cia muthemba ucio ndo kwenda ihiko-ini cigana munene ta mugwanja oguo kabaigere ngerano aria no marikwiraga no mari unjiraga atiriri nie njitagwo unjira ugaga atiriri njitagwo wa Karindu wa Ndeithi na Ndeithi ne baba ndoka tumathe no riguo muthi aria kararehire thina kena kasaka gakoria how are you my brother kwanju kuhana atia ni urairie mwaki no riguo muthi aria kararehire ndakwerewa arakwenda kihiko kirangia ndekere tondu niki kingi tondu maundu ma mangiri twanoka turia haru tukerana haha tutari one tuharite no tuoka tukakena twanoka turi arwaru tana tukaruta wira no ri kuma unjire ni wateithika we urenda tu dress ana karida karia ndenyuete ngakwira mama no kaya na muthuri ucio hateka-ini tuturinda ekurwo ni wira riu uguteo mucaria na ndie ngugeithagia how are you my sister oka tumathe ndo no ngugeithia ndie ndaigua ati aria nginya ndarigwo kwaria njuge ati ndo kwihariria no ne unjiraga tutire turambatia nginya wiro menyete kunyitwo gani ukero karibu sana my brother thikireria nake akanyitwo gani akorio raire atia withayo muthenya mweru kirathimo kieru ona tutire nduratwira tucione tuikie moko indo muhuko tumathe na Ngai atuteithie guciramata ndina mwira nduri uratwira ni hanyu wona inywe ni hanyu wi mundu akua ngoro ni hake umuthenya ni all. Hello? Jeff Kuria. Yaje? Poa sana, how are you sir? Fine, thank you. Kuhana atia Nyeri munene witu? Ina oru. Mwana gukwa. Ina oru kwa natia. Utie na oru? We goko no rakeruta. No turaruta twina kamode. Mundu na kamode. Twina DJ Badge. Na twina nginya gikonyore twe full house. Omundu ni okire wira muthuri. Gutire mundu tari guku.
na mundu takauta wega ni ngukwira ati thina riu ri handu ha kuhengecera ni ngukwira riu ngwenda atiriri uhe ndagika oro ithano ciaku ndukigeithia Kamonde Simon Kamonde munene wakwa kwana atia ina kaoru mutikire oko kwa Inoro ithe twegoko kwa Inoro no muraruta ithe no turaruta munene no makimurihaga wega mona mbia ona niguo marauga maratuona twena riri riu ni mututhondekeire maundu niguo ona wakarinde athakarite ni ndona nerekira marinda thiku ici riu mena ukristiano riu ri mundu nokoragwo muriu hana atia ndari na oru thaicire no kurira ararire haria nja niki ndiramenya niki kiramuriria to mutiga hau nja kirira arekerere gucia Kezianga ni amumenyerire ni aracokereire Kezia ringi ni maracokanirwo na aratwarwo auti na araruma wakarindi muno very good very good eke mundu one thina wake biũ wina kũ munene riu ndi kundu gwitagwo kaunti ya Nyeri itura ritagwo Skuta kana handu hetagwo Skuta na kundu guku ni kundu kwega tondu nikuo tukire rucini turaire tugiuka na twakinya tene muno guku tukinyire njuma guku kindu thinacara na ndagika 20 na tukite guku Skuta tondu Galana Energy ira tukoretwo tukigathiriria gwa kahinda ka miaka miingi ni mekuhinguraga branch njeru etagwo Galana Energy Skuta wa mbere wiki no yothe kana mweri uyu wothe mundu kunywa maguta guku Galana Energy ni kuhererio ciigire na ni mweri uyu wothe niguo uguo korwo maguta maumaga 186 guku marendia 184 niguo aya bibibi ya 25 ri ni gwikirirwo maguta full tank free itangire ihoru to already ni tuhete mundu umwe maguta free ucio wa boda number 2 gari ya 25 iria gukorwo igiuka guku ri ni tukumikira maguta full tank for free wagura maguta ma ciringi 250 niguo ugekirirwo ukanengerwo voucher we mundu wa boda ugekirirwo ukanengerwo voucher ya ciringi 200 mundu wa ngari nake ekira 25 kana ciringi 2500 akanengerwo voucher ya ciringi 500 uguo kwendaga maguta ma 25 wainuka na maguta ma ciringi 3000 hamwe nginya hau twi hamwe uguo uria gweka ri no kwira andu othe moke mwena uyu wa hetagwo Skuta mekirirwo maguta uria kwagiriire riu ni ndaigua kwina mwago mutheri kuria na murevi ni akinya murevi ni akinya aya munene kibro ni munene ureta kibro wana atia munene gutira kaurwe munini wakwa ndiakuigua wega takuhiriria wananire ndiraiguika wega ni ndakuhiriria kwerwo atia kibro ndina kauru kwana atia kuriu gutina kauru riu tondu ni murendia maguta ri njoke njikire ngari-ini iriku atia ngwikira ngari-ini iriku ndiraiguika we we ni uranjigua ni wotaraigua wega aya cokera ringi atiki ndakuria tondu ni murendia maguta ri na ndakigua iyo niyo beturu iria irendia maguta mega na raithi by the way ni omarehaga dithuru iria njega muno refined na mwina deals njega pio na twina nginya beturu njega twina kasi ukienda ya kilo 5 ukienda ya kilo 3 tu umurubuye na maguta magu atene marathondeka engine ya ngari igathie wega thio we kota ni wajigwa ndirakuigua wega uga ngari ni engine irathondeka ngari wega riu ri riu ona magia raithi gwikira ngari-ini iriku ndungurire kanyamu we mundu wakwa nigugwetha riri ciringi 500 njuke ngunengera getha ugithii ugekiora wikaga wajikia matano Jeff man cio muthima matano gutumira ndugathengere turiki kwari na wakarindi njuke nguikie matano chap unania avoid ndama hapana siwezi nikakuavoid sawa haya rekejeni na wakarindi yes boss
Renda warie na mwene guku. Niwe mwene guku coka warie na mutongoria ungi wi haha. Akwire uria maundu maikarite rucine. Na wakarete. Hello. We mwega? Niko wega piyo. Karibu kwa Inoro. Okay. Atenyere kuhana atia? Nyere gutire na uru. Ni hamare twajeta kwa Patrick Muriuki wa Mwangi. Patrick Muriuki. Na we thayo rucine ruru. Thayo rucine ruru. Riu ri. Maundu makinyete ha mwena wa Nyeri. Maundu umuthe nirio turahingura station ya 73 guku Nyeri scooter. Na twina offer. Customer ni aranywa maguta ma 2,500. Tukamuongerera 500. Nake mundu wa kibikibi onake tutiriganirwo niwe. Aranywa maguta ma 250. Tukamuongerera ciringi 200. Wow. Na hau ni turatara customer wa number 25. Ni turamuhe full tank tuho. Itagigima? Tukamuhe itagi, tukamwekera free tank. Full tank? Full tank. O customer wa 25. O customer wa 25. Tondu room yake no 25. Ndio tura celebrate kuma riria twambiriirie kuruta wira. Yes. Thank you. Karibu sana. Mwiha exactly thaici? Thaici twi handu hetagwo Nyeri scooter. Haria scooter? Kana Ruringu. Haria mbere ni meeting point. Haria mbere ni meeting point. Ndahona haria waroga tu bump tu house scooter. Yes, ugithie kuingira umanite na Karati no githie kuingira Nyeri town ire. Nio the very first station. Mwena wa right. Na hau mwena wa left hena kirabu. Na hau mwena wa right bado turio na mukawa witagwo Ivory Resort. Yes, Ivory Resort. Bar and restaurant. Yes. Hau atingeriga munene na he bara gatagati. So mundu winyire ni aguthuke. Okay, akenere mwago wa Galana. Thank you. Turamera karibu wote nyumbani. Me karibu wote. Maguta ma Galana mena ngumo. Ni maguta mega muno. Ane thank you muno. Thank you. Aidonto thikagiriria Inoro. Thank you muno. Twendete Inoro muno. Asante. Na ni murutaga wira mwega. Thank you. Amwathani athie na mbere na kumurathima. God bless you too. Asante sana. Thank you muno tinde wega. Na wetaguo? Okay. Na ona guku Nairobi ri? To mugithaka ta ithuĩ nyondo ithuĩ twĩ gũkũ. Nĩma. Bas, wakarire nĩ ngwendete. Yeni. Thank you muno. Nĩguo mũnene. Asante. Renda warie na mũndũ ũngĩ wĩ haha nĩgetha matatũ. Aya, arĩ na mũndũ ũngĩ wĩ haha ndeke mu nĩgetha tũrĩkie. Wakarede. Yes, please. Good morning. Wakarede. Yo. Ohora waku. Ndi mwega muno wi mwega. Nie ndi mwega muno. Wetagwo atia ngwitage? Nie njĩtagwo Gladys Nyawĩra wa Mũrage. Gladys Nyawĩra. Na ngoragwo thĩinĩ wa biacara ya ũkui na ũkinyanĩria. Ũgeka atia kũu? Ndĩ ndereba wa matatũ. Wow. Thĩinĩ wa Nyeri town. Rĩu nĩ tũgĩtirwo haha Ruringu scooter. Ũkuaga ruti ĩrĩkũ? Njuaga ruti kũrĩ kahinda ndĩratũire thiaga Nairobi. No rĩu tondũ mĩaka no ĩragĩthonga wa Karĩndĩ rĩ. Rĩu ndĩrakiuga njikare gũkũ gũkuhĩ. Rĩu koguo nguaga haha kuma haha gũka Ruringu scooter gũthiĩ Marũa gũthiĩ Caka gũthiĩ Mũiga. Nĩ ũhĩtũkagĩra Gatitũ? Na ngahĩtũka Gatitũ ngathiĩ o Marũa. Ngacoka ngathiĩ ngauma taũni ngathiĩ Caka kana ngathiĩ Mũiga. Na rĩu nĩ tũgĩtirwo nĩ Galana Energies haha scooter. Tondũ nĩ makũrugũragia petrol ĩno yao njerũ. Na petrol ĩno nĩ tũramĩetereire mũno. Wow. Tondũ ĩrĩ handũ hega na nĩ tũkenagia koguo kahinda karĩa ararĩ hinge nĩ kambuni ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere ndĩratwĩkĩrĩte kĩeha. Koguo tũgakenania andũ aya a Galana Energies. Na nĩ athuri atatũ na nĩ andũ aitũ nĩ Agĩkũyũ. Wow. Tũgakena tondũ nĩ maratwĩciririe na meciria mega na nĩ tũkũmanyitĩrĩra tũhana ta andũ a matatũ.
na twina atongoria matatu guku twina chairman wa Nyana Sacco twina chairman wa FNC twina chairman wa Nyasuma Sacco ya guthie Roringo Scooter na twina atongoria angi nginya amarori na atongoria nduthi koguo ni turakena ona ni ndu wa muthenya wa umuthi tondu ni maugite ni maraheana discount ati ni magukorwo makiheana discount ya mundu ukunywa makiria ma ciringi 2,500 ni akuongererwo ciringi 500 na nduthi ikunywa ciringi 250 ni akuheo gucia ciringi 200. Very true. Na ngari ya ekunyita munyaka ekike ya namba 25 hari ngari iria iratarwo 1 2 3 ikorwo ni full tank namba 25 ni akuihuririo full tank koguo mau ni maundu ma magegania na ndahoya Ngai ngikoo ni gukorwo ndi namba 25 ona noguo ona wanyua ugacoka ukanyua ugacoka nginya tigire wa 25 niguo ona no unyue kagana ukauma kagana nema nginya nduite namba 25 itiguo koguo tuli akenu muno muthenya wa umuthi ni andu aya magwitwo Ngara na Energy gutulehera petrol station nyeni haha yes na ni ndrona andu mamikenereire muno tondu andu maihoire guku tukauga Ngai arathime wira uyu wao. Thank you. Na Ngai arathime inoro na ariturie na no twagikena muno ni Jeff gukorwo ari mwena uyu wa Nyeri. Ni wamuona? Ndamuona Ibrahim na ndaurwo mbica. Ni Morongaro? Au, uroria kurongara na nderu na ninyendete nderu. Bas. Dieta ni agugicoka umuthi. Nikare Nyeri. Nya ndagukara Nyeri. Tukumunyitirira. Koguo ni ndi mukenu muno akarinde na Ngai aturie inoro. Na Ngai amurathimage mahinda-ini mothe. Amen. Ni mutukenagia muno. Ungeithanirie kia muiro. Ugeithanie Gatito. Ugeithanie Muruguru nginya marwa kou guothe magaithie muno ugithie thabari. Niguo. Na tukuhoere ugwire full tank. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Hello. Kutus mwanajigwa. Ogwo wakeigua. Ni maundu makwa mothe ni marũmbũĩtio na njĩra njega. Nĩ waiguĩka wĩ moko-inĩ mega. Ũmũthĩ ndingĩinũka no waigua mũndũ ahũrĩte haha bagi-inĩ. Ũcio no nderu arona. Ũcio nake ena roho ũtarathiĩ wega wa thenge. Ũtũmĩte nginya tondũ nderu nĩ cia thenge. Ena karoho kidogo ũtarathiĩ wega. Mũkĩrĩe tũindo twaku nake. Mũkĩrĩe tũindo twaku nake watwĩrire nĩ ũrutaga biũ. Jeff Kuria? Yes, I am here. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũgĩtigĩrĩre nĩ arĩa tũindo twaku watwĩrire nĩ ũrutaga biũ. Acha nĩ gĩkĩ tũrĩte ithuĩ na tũkahona rĩ. Ũgatigia mathiriba. Ũcio ndarabatara mbeca cia wingo. Ena ngari. By the way, mutumia ũyũ rĩ. Tona ena matatu inya gũkũ tamenya. Aya. Ire na nĩ ndereba ena cia Kenya no nĩ atwarithagia ũguo pore. Ndũkĩnyitithania ndĩna nderu onani. We ndũrĩ kĩndũ we kwanja kĩrĩa tũraigua wĩna kĩo nĩ matatu. Marĩa wekĩrirwo wathiĩ kũrĩa Amerika kũrĩa jeshi-inĩ. Acoretwo mũrũthi na nĩ wambĩtie gũkũra. Mũrũthi ũcio acoretwo ũkĩrĩkĩrĩrwo wakorwo wĩhi. Ũkahana inagu. Rĩu rĩ wakarĩndĩ nake nĩwakĩona nderwo atĩ he mũndũ wanjĩra atĩ nĩ mũndũ wa mũndũ. Atĩ mwaka ũyũ arathũkũma mbia. Na aigaga 5 o mũthenya o. Ũngĩtara 5 o mũthenya ũguo wiki egũkorwo igĩrĩ cigana 5 days. Aigĩte 35. 50. Nĩ ũrora mũnene na nĩ mathabu mega. Jeff. Mũnene witũ nĩ ora. Jeff. Ndakũigua kwana atĩa? Ndatiga wora ha mathabu. Ndauga atĩrĩrĩ. Mathabu macio maroka atĩrĩrĩ. 5 o mũthenya. 5 o mũthenya ciroka 350. Mĩeri 10. 350. Tũrĩa na ũ?
Akawa boda boda. Ni mundu wa boda boda. Ena mundu wa nduthi uranda akaende. Jeff ne tokaria. Ni aterereke ho kahuruke. Ni atarara. Tia boda boda ri. Aya mieri iri. Aigua ni mukumenyithio ri. Ona no atira. Menye ni masakaya. Avega konikara. Ndio aje wathi madagati gutu. Hai. Yendera gucokeria gikonyore ngatho akarindi. Itoru muthuri uyu last week ri. Ria twari nake guku ri. Ni anjirire ngari. Ha. Na ndamenya muthuri wa bata muno ndangĩaria maheni. Nake yakirikaniro. Ndangĩaria maheni. Na akĩoya Biblia. Nakĩhĩta na kĩrĩkanĩro. Niĩ ũmũthĩ njũkire nĩ ndĩrahang'ire license. Oh, wacha. Ndĩrahang'ire license thimũ-inĩ. Na niĩ ndĩha nĩ njũĩ gĩkonyore ndangĩkwĩrĩra kĩndũ agĩkũhingia. Na ena indo. Na nĩ oire nginya kĩrĩkanĩro. Rĩu niĩ nathikĩrĩria na nĩ ndĩrakiuga na ũmũthĩ ndĩrakĩgũra gathuti. Rĩu ũmũthĩ ndĩramenya ndĩrainũka na ngari. Ndangĩkorwo na itherũ maũndũ-inĩ mau. Kwanja hĩndĩ ndonire nĩ akĩrĩkanĩro. Gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita nginya thaa mũgwanja rĩ. Tũkũheo ngari. Ndĩrebangĩte wega. Seriously? Yes, a brand new car. What? Ndĩramũnengera a brand new car. Nĩ serious? Eni. Kana ndĩhĩte o rĩngĩ. Njuge ndĩramũhe ngari oro rĩu. Ũmũthĩ. Ti ũmũthĩ kora njĩra. Don't blacken me. Ũmũthĩ thaa ici. I have his car. Tumeja. Mwenda tume no tume. Kana ĩkũ. Mwenda tume no tume. No anga ngari yaku. Ona wekira smart ri, you will not attract me. Ena nĩ you brother. Ona nĩngĩmũhete ona ciake cia. Ndũwe niĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa ngari ĩyo. Ikara thĩ wa karĩndĩ. Ndũkanjokie harĩ we. No ndĩrona no. Ndĩrĩ na ngoro ya ũmũndũ. No ũgucĩrĩrĩkaga. Ĩno nĩyo twacemanirie nayo rĩa mbere na nĩkĩo amĩkĩra. Nĩyo ũrĩa ndaiguire. Nĩ amenya wĩna indo. Na amenya ndĩrĩ na indo. Ndikarũgame. Aca ma please. Tondũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩrĩ o mũndũ. Na kesia ndakĩrĩ haha. Andũ ngĩkĩriganĩrwo. Ndĩrĩ na kesia. Na handũ wanagera. Ndĩrĩ kasio na. Kasia. Ndĩrĩ na kasia wakwa. Ndĩrĩ kesia wiki ĩno yothe. Inoro ndĩraiguĩka. Rĩu ndagathikĩrĩrio mũthĩ. Oh. Ndĩramwĩrire twĩ off. Nĩndĩramenyaga gĩkĩro kĩrĩhĩngĩca ndoka. No ndiũkiuma ndikuma mwĩrĩ-inĩ. Ndũgame. Aca ma please. Kũthiĩ rungu rwa metha. Ũmenyaga cĩra wanagera ndũngĩriganĩrwo. Nĩ ũhoro wa ma. Ndĩmũndunge ngari kana ndĩmũndunge thaa cigana. Ũkora atĩa? Niĩ no nyende. Tũna ndagĩka cigana. Niĩ no ndĩmũndunge. Tuna ndagĩka ta 14 gũtigarĩte. Icio akĩrĩ enough. Seriously wena ngari gĩkonyore? Niĩ mama nĩ ũkũngania mani. Niĩ reke nyambe ngũcokerie ngatho mũthikĩrĩria akĩiguaga. Nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩthĩnĩka. Ndathiaga taũni ngahũrĩrwo thimũ ngerwo ũũ. Mani ũmũthĩ nĩ wandĩta irima. Kamũnda nĩ ũrĩa mũtumia? Ĩĩ nĩ ndĩ. Bas, rĩu ngũkũhe ngari igĩrĩ. Yaku na yake. Ĩno wambia itherũ. Itherũ nĩkĩ? Ĩno wambia ithako. Ngari igĩrĩ. Nĩ wambia ithako. Nĩ wambĩrĩria ithako. Yaku ĩna nginya ndereba. Yaku ĩna nginya ndereba. Amũtiga nini. Amũtiga kũmũhe ngari. Reke twambe tũingĩre basi. Basi ngoja kidogo. Basi hapo wingire. Mũthikĩrĩria tũroka na ngari. So live mana wa Facebook page yetu etago Inoro FM. Tũroka na ngari. Gĩkonyoro uko serious? Nginya ndereba. Ngai. Ndareti ũrĩkuaga. Aca. Niĩ ndĩmũndunge tu mano tũrandirĩ ndũ. Wena ngari ya kamori? Yes, brand new. Katukinya andũ 300 live. KDU. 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 Ya mũkanio KDY. Iyo ti njerũ biũ. Rĩu nĩ ũkũinũkia mũtumia.
Ndikigucio. Ntapanga boys. Nagofaga. Although yakwa ina ndereba. Atukinya andu 300 live. Twina kiriu. 251 tutie kuraiku. Patience yako ndingijitikiria. Kwani urahikika niki? Ni mujenge tutokanwa. Gereka tuingira na rwimbo rwa gukaribisha ngari. Sawa, DJ Badge. Haya. Just one song. Menyaga ati ni ugucoka unige na uthi ukamugire mwoka nake ohiki-inĩ onanagia mũtirĩ nake na nde ũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihigo rĩmwe mũriganĩirwo atĩ mũcemia akorire mũkungi ingĩona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩ kuoneka mwene nĩ wagĩthire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ atĩ nĩ ngwendete ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ onginya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo nĩ tuo nĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo andũ a kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyi gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no nĩ cia mũthikĩrĩria ũraigua nĩ ngari cia Kamonde na Mũka ndagwetereire ũhiki costed 7 million. Aya 7 mics. Ũrautire mbeca cia kũgũra ngari iciko Kezia ma arakũheire mbia ũgũre Kamonde ngari but nĩ kũngobithia nĩ ngũmũcokeria arakũnengera 7 million ndagũra ya Kamonde nĩyo ya 4 ya Mũka nĩ ya 3 million ũramagũrĩire nĩkĩ? The love and passion I have with this young couple. Kumendoro ũguo kumenda ũguo ndĩ Kamonde nĩ karĩ ngoro ya mũndũ ndĩrakĩendirio gũte kukaimena ha kubafu ndakendie kena ngoro ya mũndũ o ũguo so ndĩrauga reke njenjie maica make tondũ wingu ndĩragakua so ndĩrauga reke ndĩkarute thĩna-inĩ na tondũ gatirĩ na driving license ndĩramba rĩu kũrĩha ndereba mĩeri 6 gathiĩ gathome driving kwĩ Gĩkonyore driving school gathi gathome Gex driving school ici ngari ona mũgũnda no gũkagũrĩra nginya mũgũnda no ũkagũrĩre no mũthĩ nĩ ngari starting slowly mathengio mũnene Kamonde nĩ ũkũrũgama tũkuona ndĩra tume tũkone ngari ici nĩ ndiũĩ rĩu ngiuga Kamonde nĩndetĩkĩra mũndũ nĩ acenjagia na mũthenya ũmwe ndetĩkĩra mũndũ nĩ acenjagia na mũthenya ũmwe na gũkũnengererwo haha o tũtikaume mũnene nĩkĩ ĩno ĩna nginya ndereba Kamonde ndereba ũyũ nĩkĩte driving for 6 months guys manita Kamonde na ni ya Manjila manita Kamonde wageka ũguo rĩ gakware gatirathi manita ĩno nĩ yaku ya Mũka guo rĩ nĩ Ferrari brand new oiva I client
Munene ithe ndiwaire nginya Bibilia igũrũ. Tondũ rĩu ici nĩ nduthi. Ithe ndiwaire nginya Bibilia igũrũ. Ici nĩ nduthi kumbafu. Ta nyita ngari ciaku na woe na moko merĩ. Nyita. Yaku na ya mũkaguo. Uru acererwo koya Ferrari. Komboka. Acererwo. Ndio kuina teko ina dereva. Na thakame nĩ kama niũrũ. Teko mũinamia. Oguete wano. Oguete wano. Irathimo icio ciothe ngũkũrathimĩte cironjokerera. Ndigacene Ferrari. Nĩ kũrĩa kũrarega kĩheo. Kakĩrorete ribathi. Mbere. Ndereba arorete. Kĩu wana ũthamithagia andũ nĩ karori. Kioma gũkũ rĩ unahamisha watu. Munene uguĩte wano. Magũrũ kwa mbere nĩ kuongerera mĩrukĩ. Ona Jose ndangĩoya. Kwa mbere nĩ spare. Uongerere mĩrukĩ. Ferrari ya mũkagu yana atĩa? It's a lent in color. Ginya betiri ndĩrĩ. Muda gũragĩrwo kila kĩndũ. Ginya betiri ndĩrĩ. Matware kũu kwa ngalano. Gekĩrwo maguta. Ginya betiri ndĩrĩ munene. Gai munene. Kauguĩte atĩa we? Ukwenda kuga atĩa? Kauguaga atĩ ndĩrenda kuga atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ rĩu weteria ngwĩre atĩa? Gũcokeria ngatho. Acokia ngatho. Hapana. Ndũgĩkĩoheo. Ũndanyiũke na ngari. Ndĩcokie yadi. Kĩotocokia. Ndĩcokie yadi. Kia yadi. Ndũgacokie. Anohe gĩtaũ wa meroni. Ona Joseph no akĩoe. Ndũgacokie. Njokie yadi. Ndũgacokie. yadi. Na ndamenya atĩrĩrĩ atĩ ona tũtigũtinda tũkiuma. Ngari yaiganĩra atĩ. Ũguĩre ngai. Ũkĩhoere icoke harĩa ciauma. Atĩ ndũ. Tengũhoera. Icoke harĩa ciauma. Ngai acokia kĩndũ na kĩngĩ. Aka nĩ kega mũnene. Gakarorete ribathi nginya ndereba ndaramenyeka. Ndereba mũrebi. Kora gĩcaririe ndereba mũrebi. Ũguo nĩ kuona mbere. Atĩ nĩ karori na ũthamithagia. Ti kĩega. Akĩraigana kwa igana gaka mũnene. Akĩrĩ sawa. Ndacererwo ngoya Ferrari. Komboka express. Gaka highway rĩ nĩ kanja getagwo ka Ferrari. Nĩ logo ĩraumania nĩ ũndũ wa rũhuho ĩgĩteng'era. Nĩ karĩ logo ya Ferrari. Kana atĩa speed? Gathiaga na 350. Stability. Stability njega. Express mĩkaramĩrũma atĩa? Ai express we kuma icio Kimau nginya haha ũkinya rĩ. Akĩndeka 15. 15 minutes. Ferrari. Cokagĩria ngai ngatho. No nginya nyunĩkangu. Sawa reke nĩ ndĩroka basi. Nakĩ? Ũroka gwĩka atĩa? No menya woire Bible we igũrũ we. Tondũ ici nĩ ngari. Ici si ngari. Ndaugire ngari. Ba. No ndaugire nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ndaugire nĩ ngari. Iganĩra taraka nĩ mbaji. Na bethiĩ ngecũrania kana nĩ ngũmwethera kĩndũ kĩngĩ. Windscreen one tinted. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa angĩkĩra thĩinĩ. Atĩ? Tinted. No. Ferrari. Windscreen. Nĩ tinted. Nĩ ũndũ wa? Mena mũkano mecirie kũrora ũcio ũngĩ atinda atĩa. Kikonyore. For president. You are the G. I'm the OG. Yeah. The original The gangster. The gold. Iyo goka nayo Gikonyore experience. Iyo muranga ikarumo. Tũgacamania nawe. Mweri 4 Tũcamanie mweri icio 4. Wangua atĩa we? Tũcamanie mweri icio 4. Nĩ sawa. Kũu Gikonyore experience muranga. Kandu atua gũthama rĩ ndũgakĩgiĩke. Bikafu ĩhora nĩ rori. Ĩno rĩu nĩ ya migu yohagĩrĩrwo rĩrĩ container. Yohagĩrĩrwo container. Rĩu haha nĩ ha gwĩkĩra container. Ona kĩo ndereba arorete na gũkũ. Miguu 10. Ũguo ndororete ribathi. Acha. Nĩ miguu 10. Kuata ni cigana. I don't know, 1,000 tals. No. No. Sawa. Okay. I can rock. Ginya karagi ka mutumia ri. You are very right. Gaka ri. Gai. Aka nĩ ahe baji. Gai. Baji tweru. Kai nĩ thaa 5. Wega, reke tũthomerwo mohoro. Ngĩige ngari ici bagi-inĩ. Ngai bagi nĩ ngari ndareherwo njige bagi-inĩ niĩ. Ndĩna nderu ici ciothe nderete. Parking. Ndareherwo parking nĩ ngari nĩ bagi.
Ngai no ari ndumanira ndinyua maguta ngarana ono kwa no ndikunyua unacokia ngatho munene ndacokia ngatho ni ndu ino kuheo ngari igiri akuna ya mama icikare ndacigire riu ona no tigukienda renda nde mutumia eno kwanza ni njero ni KDU ino tanjira ona tigukiharaganiria mucii no ndwarire mutumia ngari ino aka kwanza ni kega mundu e muritu ndagika ige nginya ndituhanie ekaige nginya turituhe Ngai na no wiki ndikomete ukimenya ki ikimenya gikonyore uri kundehera na ni arahuragira kiriko no ndiraiga njira kiriko no igite ni we gutwarithia ngari ka gucariria no ririka na kihure ate kana ni njui gutwarithia kana gutwarithia yakuyukita na nginya ndereva Ngai ona kabangia ndehera riri ikai akiuga nyarara ndi ikai nyarara nginya mutumia agine wa UDA eno ni PNU eno ni PNU ona nditu ino ni Jubilee no mohoro maya mathomo no mukire mohoro ma thaa ithano muthikiriria turoka na muhio thome maya magari kamonde gutigwo na ngari igiri yes director Hi mambo muko poa very good riu ati niki urenda kamonde ugithome uge ndagitigwo na ngari igiri ona mundu rume ucio angua atia icio ni toy ti ngari icio ni toy heagwo twana riu ona riu angua takiri munene kiria arenda ri ni gukwendithĩrio gĩa twana tuingi hayo ngari cigana igiri ongerera muthuri erutanirie neza ithana muthikiriria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Weri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ iciti kuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Aikari itũra rĩa kwa Ronda kũrĩa mwena wa Naikuru ya ithũĩro nĩ mamenereirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ. Makaya mao marũmĩrĩire ngero ya ũnyamũ ĩrĩa mwanake ũmwe aroragirwo na mwĩrĩ wake ũracurio nyũmba-inĩ mwe rathiaga na mbere gwakwo. Maroiga ciĩko cia ũici wa kĩahinya ikoretwo igĩtabanio nĩ ikundi cia nyanake iria irohia andũ njĩra-inĩ na ikamatharĩkĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ Robert Wamaina. Gĩko kĩa mũthenya wa ira kĩa mwanake ũmwe kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa kwa Ronda gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgacurio nyũmba-inĩ ĩtarĩ ndĩku nĩkĩo gĩcogeire matũkũya ma aikari a itũra rĩrĩ, na arĩa maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ nĩ mũkĩrũku wa mũmbatoni ya nyanake mabora nginyagia mũthenya barigici. Mũndũ tani ndĩ wa cukuru na ni ndingĩthiĩ tene tondũ ibatie kuma haha thi nginya harvest. Rĩu no nginya njeterere gũgakĩa afu insecurity ĩno ĩrehetwo nĩ kwaga mawĩra. Twĩna thĩna mũnene mũno, tũrahoya thirikari ĩngĩrĩre gatagatĩ ĩtũhe security. Tondũ wa mbere mwanake ũrĩa ũrogeragirwo haha nĩ mwanake mũnini, family yake nĩ ĩramũbatara, mũtumia wake na ciana nĩ maramũbatara. Ĩngĩkinya thaa ĩmwe ndũngiuma gũthiĩ kũgũra kĩndũ, ndũngĩthiĩ ũkuĩte thimũ, mwana witũ ndũgũkoma toro kana ndũkũhũra kona, ĩroka ĩgethwo kũgũthwo search kĩrĩu na nĩ mũtumia. Imagine mwanake arakũgũtha search nginya kĩrĩa akũgũtha search kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, makiuga onao no mende gwĩtĩĩra wĩyathi na ũgitĩri marĩ mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ mao. Security pande hii ni kimerudi chini kidogo, najaribu kuomba maafisa wetu wa usalama wajaribu kutuangalia tu. Vijana naye tungependa kuomba juu ni kama vijana ndio wanakuwa pengine wanajaribu
wakijaribu kuleta hii mambo, itabidi serikali jaribu kuchunguza. Tunatambua ya kwamba sasa tuko na Ronda Police Station na tumekuwa tukilalamika kwa muda ya kwamba station yetu ya Ronda inahitaji kuwe na gari ambayo itakuwa inasaidia wananchi wakati ambapo wanahitaji. Tufati tuwekererwo ma security light na plus thirikari ehe anake wira niguo at least ona waganu opungue. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa kwa Ronda icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuigire ũteti-inĩ na ateti a kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ manĩrĩire mũrũgamo wao wa gũkarũgama na Rigathi wa Gachagua ĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira wa iregi mwaka-inĩ wa 2027. Marauga matiracoka na thutha harĩ mwerekero ũcio na wa kuma mũng'ethanĩro-inĩ, na makoiga marenda aruna o thĩinĩ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya hamwe ya mũng'ethanĩro onao matigakorwo makĩguoyohio nĩ mĩkana kuma thirikari-inĩ. Moses Gige nĩ aratũtarĩria. Gĩikaro na atongoria a matũra ma Kiambu taũni-inĩ ya Roiro, Malala augĩte thirikari ĩrahũthĩra mbeca kũharagania mũng'ethanĩro na ohokuha ahũranĩri a kĩama kĩa DCP manyitane na thirikari thĩinĩ wa ithurano nini iria ciroka nĩgetha gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ wathingitha. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering them millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banisa constituency ameitwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanyiwa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa kaenda. Oho Malala akiuga no nginya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Na hii wakati ya 2027 tumesema Rigathi Gachagua haiwezi fanya kazi ya punda ya kupigwa tear gas, kuimpichiwa kwa ofisi, kushikwa, kufungiwa mali yake, tena akuja asema ati yeye kazi yake ni kuachia watu. Sisi tunasema even within the united opposition numbers must matter. Tandũ wa Kiambu atĩ nĩ twa endorse free Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akorwo presidential candidate wa kĩama kĩa DCP tũrĩa andũ a Kiambu, na nĩ twaiguithania ithuothe atĩ kuma haha tũrathiĩ macinani gũthiĩ kũmwendia presidential candidate witũ o tũkĩendagia kĩama kĩa DCP. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimburi na ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa UDA, akiuga Gachagua niwe wina hinya wa gukeheria President Ruto gĩturwa-inĩ kĩa uthamaki wa bũrũri. Ũguo ithuĩ twĩ hau tũnyitĩrĩire Rigathi wa Gachagua, ithuothe tũkwaria ũhoro wa kwendana na ũhoro wa kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria hĩndĩ ya nominations cia kĩama gitũ kĩa DCP cigakorwo ciĩ free and fair. Ona he andũ meciragia megũikara ciama-inĩ ciao o makĩrĩaga kinya mũthenya wa mũico marehe mbeca nĩguo maheane kĩama-inĩ atĩ magacagũrwo. Rigathi niwe wina kĩoneki gitũ ta andũ a Kiambu, niwe ũracira maũndũ maitũ ta andũ a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Gige. Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa nakuo mũingĩ na mũno ahũri biacara marenda thirikari mahũthahũthĩrie magoti, makiuga nĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Maranĩirie na Salome Murugi. Amwe a aikari aya arĩa angĩ nĩ ahũri biacara marauga atĩ mawĩra mao nĩ macokete thĩ mũno tondũ kĩrĩa marendia nĩkĩo moyaga gũthiĩ kũgũra irio na indo ingĩ cia mahũthĩro mao ma oro mũthenya, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwarĩire biacara nyingĩ kũhingwo. Nĩ nditũ mũno, tarĩu ithuĩ nĩ tũraruta wĩra nĩngwĩthie nĩ ndendagia nguo na nĩ hinya ũrendia nguo ĩmwe ũkarĩa rũciũ nguo ndũgathiĩ ũmĩcokie. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Gharama ya maisha kwa sahi iko juu, kwa sababu hata mama wengi ama wafanyabiashara wengi wakianza biashara yote unapata inaanguka kwa sababu ya ile gharama ya maisha. Rĩu nĩ maroria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire na hote kuerera ũtonga wa bũrũri nĩguo kuerera mĩtũrĩre ya Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa marauga atĩ mahinda-inĩ maya nĩ maragerera mahinda maritũ. Gererie kuoya uchumi nigetha mbeca cingĩhe. Wahota gũtinda ũkĩũrũra na ndũrĩendia ũgatuka. Kĩrĩa ũkumĩte nakĩo mũciĩ ũkarĩ. Ndũyona indo icio ciacoka thĩ. Ũtarĩ na mbeca ndũngĩgũra tondũ ndũrĩ na kĩndũ mũhuko. No ũngĩka biashara ona kĩndũ kĩu kĩgĩe goro nĩ ũkũhota kũgũra. So tunaomba serikali, tunaomba viongozi wa Kenya hasa wabunge wafikirie watu ambao wako chini, kwa sababu uchumi imekuwa mbaya, shule zinakuwa mbaya, walimu wanagoma, so Kenya haiendelee vizuri. So tunaomba hawa sana kwamba warekebishe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi.
mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtũgino ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaũku tondu nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inoro na ndaigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩ ofe thiĩ nyume njerethio kũu ngari tu. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Tukwambĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa mbĩtĩka cia Rally Super Cup iraundi ya kana igũthakwo wikendi ĩno. Pool A mũthenya wa kiumia thaa 8 cia mĩaraho Kaba magathaka na Gladiators FC. Thaa 10 Victimizers nao magwe kĩharo na Kaba kĩharo-inĩ gĩa Kirenga Stadium. Pool B thaa 5 cia rũcinĩ Karatina United magathaka na Kagwe FC. Thaa 7 cia mũthenya Hillside mathake na Kihejo. Thaa 8 Homeboys magathaka na Karatina United na 4 PM Hillside makorwo magithaka na Kagwe. Ngucanio ciothe igithakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kagwe Stadium. Coach Sogo Mwaniki kuma wodi ya Nyandũma mwena wa Karatina niwe umenyithĩtie icio kuma mwena ũcio. Kuma Nyandũma tuigire thĩinĩ wa Naivasha Champions League rĩrĩa ikereka rĩa 3rd edition mũthenya wa kiumia mbĩtĩka irĩ gathakwo kĩharo-inĩ kĩa Mai Mahiũ Stadium. Thaa 5 cia rũcinĩ Mai Mahiũ Starlets magathaka na Teens of Hope. Thaa 7 mĩaraho Talent FC mathake na Mai Mahiũ Police FC, na thaa 9 Young Sparks makorwo makĩgwa kĩharo na Jungle Potters FC. Ngucanio ici irũgamĩrĩirwo nĩ Wakiri Njoroge Ngigĩ na manyithĩtio nĩ Jose wa kuma mwena ũcio wa Mai Mahiũ. Na Kenya Vara wa timu ya bũrũri Harambee Stars Benny McCarthy nĩ arekereirie squad ya athaki 28 arĩa ekũhũthĩra mweri-inĩ ũkĩte mbĩtĩka-inĩ cia mũthia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ũkĩte. Gatagatĩ ka athaki aya Daniel Sakari na Austin Odhiambo na arĩa McCarthy ahũthĩrire hingo ya ngaragano cia CHAN makĩona mweke gũkũ mũgemi wa bao Lawrence Okoth agĩthaka kagiga kũrĩhwo bũrũri-inĩ wa Finland akĩona mweke rita rĩake rĩa mbere thĩinĩ wa timu ya Stars. Harĩ ũgwemi wa bao magĩteithania na Michael Olunga wa Al Arabi na Liam Ogam wa Wolfsburg SAC. Wingers nao matongoretio ni Boniface Mushiri wa Ulinzi Stars, Job Ocheng wa Real Sociedad na William Lenkupai wa VPS ya Finland agĩciarĩrwo bũrũri-inĩ wa Australia. Stars magathaka na Burundi atariki 9 mweri-inĩ wa 10 na gũcoka gũtũngana na Ivory Coast atariki 14 oro mweri-inĩ ũcio. Nyanake ici cia Makathi irũgamĩire namba 5 gĩkundi-inĩ kĩa F marĩ na pointi 9 thutha wa
ngucanio 8. Na ndũgano nĩ yumĩrĩtie kĩharo-inĩ kĩa meharĩrĩria kĩa Ulinzi Annex gatagatĩ ga timu cia Gucha Stars na Nakuru Bucks. Timu ici igĩbangĩrwo ngucanio ya gũcokerana kũringana na watho wa Sports Dispute Tribunal. Rĩu nyanake cia Gucha makĩyũmia na kuga gũtirĩ mũthaki ũtarĩ timu-inĩ ya kĩmera gĩthiru ũgwĩtĩkĩrio thakĩre mwena wa Bucks ya Naikuru. Maitho maitũ marĩ mwena ũyũ nĩguo kuona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kũrĩa ũhotani wa Gucha Stars ũmũthĩ waya kũmacokeria mweke wa origini ya gĩkĩro kĩa National Super League akĩmera kĩero. Gucha arĩa nĩo mahotire Division 1 mwena wa Zone B merĩkire gũtabania ihĩtia rĩa kũhũthĩra mũthaki ũtarĩ mwagĩrĩru nĩ FKF magĩcũngĩrĩrio kũmatunyũkithia mweke ũcio na kũnengera Soy United. Na ja wa bũrũri nyanake cia bũrũri mũthako-inĩ wa baseball ya thaki atano oro mwena mathiĩte na mbere kũmakia thĩ macindano-inĩ ma mũthako ũyũ mathĩ makĩingĩra ikĩrĩka rĩa quarter finals. Mũthenya wa ira makĩambũra Tunisia na seti 2 hatarĩ macokio cia pointi 8 gwa 5-6 kwa 2 na ngucanio-inĩ ya hau gabere magĩtoria Korea na seti rota icio cia pointi 7 kwa 2 na 8 kwa 1. Ikĩrĩka-inĩ rĩa quarters ũmũthĩ ũtukũ thaa 5 cia ũtukũ megũtũngana na harĩria a mbĩtĩka ici Mexico. Nĩ rita rĩa timu ya bũrũri iranjĩte macindano-inĩ maya mathĩ ma baseball ya thĩinĩ ikimakia mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njeta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩtuba wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Minungo mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa maguta marĩa twĩhakaga gwata mathabuni yumanaga na kĩndũ twĩtaga essential oils. Kaingĩ ikoragwo igathimĩtwo kuma kwĩ mĩtĩ na njĩra itiganĩte cia gĩ-science. No nĩ atĩrĩrĩ, to mĩnungo yothe ĩkoragwo ĩbatarainie, nĩ hakoragwo harĩ na ũtongo ũngĩ mũnene mũno. Hihi nĩ essential oils irĩkũ ũĩ na wendete gũkorwo ũkĩhũthĩra? Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩrie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709474474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume
ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Serereka. Neri mwana wa Mathai ndirikanae kũgũre gũtangĩa ndĩke kairũ wa korwo kwĩna tiwa kinyingĩ hũragae oaine gwatuka tũkaranĩrie nawe wakuirwo nĩ aciari rũcinĩ tene mũgĩthamana ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu mũkĩrora ya ngomu kũrĩa irĩma-inĩ ngĩmuona mũkĩireria mĩena ya rũciambũru nĩribaire wendo wake Mathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũyawe kũraya nĩ kũru nĩringira kuonae oyaga Ngai. Hello. Hey. Jeff, nkwega muno ndenda wambe wari na muthuri wi haha wa boda boda nigetha kwire uria gwathio muthe tari na Wakarĩndĩ kuma kure kwa Inoro FM. Hello sir. Madam. Hello madam. Hello. Ndĩ mwega Ũhana atĩa? Ona niĩ ndĩ mwega mũno Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo James. James. Mwago wa Galana nĩ ũraũigua? Gũkũ Galana rĩ. Aha. Ndakwĩra nĩ mwaki tondu maũndũ marĩa me haha rĩ. Maguta marendia raithi biũ. Aha. Nyĩrĩng'i merauga no Galana. Maguta mena raithi. Na ningĩ tugacokia ngatho mũno nĩ kũneo 200 ũgekĩra 200 ũgekĩrĩrwo macio mangĩ ma ũkaboostwo. Tuona andũ nĩ megũtindĩka andũ na njĩra ĩgwete. Ũrekĩra merĩ ma 50 ũkongererwo merĩ. Ndakwĩra maũndũ magĩrĩte biũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Ni. Rĩu we wekĩrĩrwo macigana? Niĩ ekĩrĩrwo merĩ. O wekĩra merĩ ma 50 wongererwo merĩ. Ndakwĩra. Ũthiaga na nduthi? Niĩ ndwaraga nduthi. Ũkuagĩra stage ĩrĩkũ? Harĩa Homage. Ni. Ndũgĩte matereba ũcio angĩ a nduthi mũcemanie hau moke na makenerere. Twiranĩte ithuothe twarĩte raini gũ. Very good. Ni turauga no Galana. No Galana. Ndakwĩra maũndũ ana twarĩkia kũnyua rĩ. Ũrĩnyuaga Galana. Very good. Thank you very much. Asante. Sawa Karĩndĩ. Asante. Thank you. Nashukuru sana. Thank you Jimmy. Kane Jemo. Nĩ Jemo Jimmy no wega. Akĩrĩ hega hau. Thank you. Asanta. Munene. Wakarĩndĩ. Jeff. Rĩu rĩ. Tũrĩ o gũkũ na nĩ ndoce waruta wĩra mwega tondũ hĩndĩ ĩyo heka ũndũ wa gweta. Aha. Rĩu ngari nĩ nyingĩ mũno haha. Andũ nĩ moka wega. Andũ nĩ moka no marathiĩ na mbere na gũka. Tondũ maguta marĩ o kuo itigwo? Maguta marĩ o haha no ũikara ũkĩmaririkanagia atĩ haha Nyĩrĩ Scooter. Hena Galana Energies. Na nĩ tũraheana mweri ũyũ wothe andũ megũkorwo magĩkĩra maguta na ciringi 2. Na yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Premium 184.50. Diesel 171.40. Ũguo nĩ kuuga maguta mau nĩ magũithie. Na haha tũrũgamĩte nĩ handũ hega ũngĩenda kwĩrĩra mũndũ ndakwĩra barabara-inĩ. Galana Energies handũ barabara-inĩ. Ĩturumĩte rami. Turumĩte rami he handũ hetagwo Ivory Resort Hotel. Nĩ ũmĩũĩ? And bar. Ivory Resort haha Nyĩrĩ rĩ. Mbere yayo wendo ũngĩkorwo nĩ ũrugagwo kwaja reke ngũthomera handũ ndona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. For food, drinks and accommodation. Plus outside catering. Gũkũ ndũngĩkorwo ndũkomete mũnene. Gũkũ ndũngĩkorwo ndũkomete ũrehetwo na gũkũ mũnene. Ndũngĩkorwo ndũkĩte gũkũ mũnene. Ati ndũkĩanĩkire mĩako mũnene.
ndĩkũrũnĩngĩkũĩ nĩkĩo arauga atumagare nĩkĩo nĩguo gatũma rũndi twambika rũndi cwaga tũngĩthiĩ rĩ komenja gatikararwo nja woyo aca tondũ rĩu kona kũrĩa tũrĩthiaga rĩ tũrĩthiaga tũgakora ũkanjĩra atĩ gũkũ nĩ ndĩkũĩ ebu nĩ ũranjoma aca tareke wambe warie na rĩrĩ rĩu manana Abawani na mũthuri wĩ haha rĩu atwarithagia ngari KAU 395B. Yes, nĩ ndereba. Nĩ okay. Mwene. Ndereba nĩ mwene. Oh. Hello. Wakarĩte. Yes, yes. Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa mũnene? Niĩ njĩtagwo Sami Mĩatũ. Sami Mĩatũ. Ũkuaga ruti ĩrĩkũ Sami witũ? Niĩ ndĩ Nyĩrĩ. Aha, Nyĩrĩ gũthiĩ kũ? Ngoragwo ndĩ gũkũ ũguo taũni. Oh, maruti macio ma taũni. Nĩ ũkinyaga Rũrĩng'u? Nginyaga Rũrĩng'u rĩu hau nĩho ndutagĩra wĩra wa makiri wa transport. Harĩa meeting point. Meeting point Rũrĩng'u speaker. Harĩa kũgethanĩra na kĩrori Isaya. Ĩrĩ na cukuru ĩtagwo kĩrori hau. Baraka. Kĩrori Baraka. Kaeria kau Okay. Nĩkuo ndutagĩra wĩra. We nĩ maguta ma ngalana nĩ wanyua? Ndanyua niĩ ndakena mũno. Nĩ waheo offer? Ndaheo offer. Ĩni. Wagwĩra kĩ? Wagwĩra 1,000. Wow. Ndaigua ngenete mũno. Gĩkĩngĩara ũguo kĩa maguta? Gĩkĩgima. Wow. Hau nĩho mwaga ũrĩ? Nĩho mwaga ũrĩ. Rĩu matereba mothe na ene ngari mathiĩ Galana. Tũrĩ Galana. Thank you so much. Twacokia ngatho mũno. No geithanie Nyĩrĩ, no geithanie hau scooter sana. Nĩngũgeithania mũno. Thank you. Thank you too. Nĩguo ndereba ũrĩa maroka mzuri. Rĩu nĩ wakĩigua wakarĩndĩ. Maũndũ nĩ mega mwena ũcio. Maũndũ nĩ mega. Era mũndũ wothe wĩna ngari ũkiuma Nairobi ũthiĩte Nyĩrĩ. Ũgerere ha scooter. Nĩ mwena wa left. Mwena wa rĩu umĩte na Nairobi rĩ. Ĩgũkorwo ĩ mwena waku wa umĩte na Nairobi ũkĩte na Nyĩrĩ ĩgũkorwo mwena waku wa right. Ũkiuma Nyĩrĩ rĩ. Ĩgũkorwo ĩ mwena waku wa left rĩ. Ũguo mũndũ wothe nĩ ũgũka ona handũ hagemu wega mũno hena rangi wa blue na white na red. Na hena jesi ya nduthi nene mũno hau. Haha hena jesi handũ harũgamaga barori ha scooter. Na ndaigua makĩheta Rũrĩng'u. Hetagwo Rũrĩng'u. Aretwo Rũrĩng'u. Ndaigua makĩheta. Na rĩu ndona handũ hena jesi by the way. Nĩ handũ hathondeketwo wega ũndũ mwega atĩ we ona waingĩra handũ ndũgũconoka. Hena kĩndũ gĩtagwo service center. Ũguo nĩ kuga ũngĩenda gũthambĩrio ngari yaku, ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo oil, ũngĩenda gwĩkĩrwo lubricant. Macio mothe. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũrũmbũiyĩte. Nĩ ndĩrona ngari ya mbere ya 25 nĩ ngũrĩ nĩ ĩheirwo mbeca ciayo. Nĩ ĩkĩrĩirwo full tank. Full tank na ĩngĩ ya 25 ĩkĩrĩrwo full tank. Vithuthi cia kerĩ nĩ ciĩkĩrĩirwo full tank. Ũguo no kũ encourage mũndũ wothe. Ũkiuma na Nairobi mwena waku wa right nĩ ũkuona Galana Energies. Yes. Ũkiuma na Nyĩrĩ nĩ ũkuona Galana Energies mwena waku wa left. Mũndũ wa nduthi andũ arĩa makoragwo na maragita mathiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthũa mbaũ ũguo. Makorwo mebangĩte wega kĩũndũ. Ciĩtagwo tore. Ciĩtagwo tore. Ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga maugaga tore. Kũndũ gwitũ ndaigua gĩtwo ndweng. Yabas. Tĩnjaigua atĩ abaita nguo na ndweng. Kũu nĩ kwanyu? Maugaga ndweng. Harĩ kanda ya gwitũ ĩtagwo Njoroge nĩyo yathondekete marĩtwa mau yaguaga nĩ ndweng. Nĩ twarĩkia na mafans nĩ twarĩkia namo. Twatiga one more number. Nĩ ciamano wa nduthi gũkũ. Taria nake. Ni okay. Wakarĩte. Yes. Mambo. Fresh sana. Uko aje baba? Niko fresh, njagerete borithi kaga wĩra. Wĩtagwo atĩa ngwĩtage baba? Niĩ njĩtagwo No Monkey Business. No Monkey Business. Yes aya. Tondũ ndwendaga Monkey Business we. Ithuĩ tũtiendaga biacara cia mĩtĩ igũrũ, twendaga gũkũ thĩ. Very nice. Ũkuagĩra ha? Niĩ nguagĩra harĩa stage ya gatagatĩ kĩwanja gĩtagwo UP. Uhuru Boys. Shakahora nĩ mwathire kana nĩ mwaregire? Ateko. Shakahora na ciambe ciũmbũra na iria ciĩna hinya
turauga ciaike indo citigatoikie riu hanyu hetagwo Uhuru Boys UB Uhuru Boys yes aya he kindu waheo we kuma kwa Galana ona Jeff maundu maria tureka ona twetire tukumuthĩnjĩra nĩ ciĩko iria twĩka cia thanyĩrĩ wacha nyene ndamba ndaihũrĩrio gatangi gakwa full tank fura rĩ rĩu mũrigo nĩ gũthogotha gũtuĩkania matũra so Galana is no monkey business haitaki biashara za nyungu twacoka twakĩheo reflectors nyingĩ na ngũbia nyingĩ o wega na jesi auga ti kũngĩ Galana nĩ kwa mũciĩ very nice auga station ciĩkuo nyingĩ no icio ingĩ nĩ radio station na police station no petrol station no Galana kabisa yes aya geithia jesi ithatũ cia nduthi mũkuaga nacio hau UB twende kũgeithia chairman wakwa wĩtagwo Kabaya njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Gakũrwe na njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Devi kana Mĩgaika-inĩ sawa na ndikwenda kũriganĩrwo nĩ chairman witũ wa Nyeri County nake etagwo Charles Ndegwa kana Sir Charles na mũnini wake arĩ kũrĩa Mathira etagwo Benja Mwangi thank you mũno asante sana ntũgũcera Nyeri ona ithuĩ Kashika kabisa no chairman wa nduthi gũkũ nĩ mũthuri mwega etagwo no monkey business no monkey business na ũngĩenda maũndũ ma boda maku magĩrĩre mwena ũyũ rĩ nĩ mũthuri mwega na nĩahota gũ-command respect kũrĩ kanda icio cia boda agacibanga wega that's a leader na tukahota gũkorwo tũikarĩte wega rĩu nĩwe Jeff Kuria wa gũkũ ũcio nĩ mwahana na nginya gũbanga wĩra na kwaga kwenda no monkey business ndarenda no monkey business haha ũguo ĩra andũ moke mwena ũyũ ndona kanda he kanda ingĩ haha na ngari njega mũno ĩretagwo VW ĩtagwo Golf ũcio nĩ mũraũ ena ngari njega mũno kana ndo biũ ũcio no wonire na rĩrĩ na gavana wa Ngogoyo Kamau Akang'ethe Gĩtonga by the way mwanake ũcio ũrĩ ũrĩkũ Jeff yakwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa mũkoragwo nake kũu kũrĩ oro nyuaga njohi rĩ etagwo Gĩkonyore mwĩre atĩrĩrĩ magana mau matano no ikara akĩnjĩtagia rĩ nĩagakĩona ngari njega niĩ nĩ ndĩhotete niĩ Jeff o nĩ wĩhotete ona ndiakĩrehera Kamonde ngari studio ngari ya Amerika kana ngari ya ma ĩna nginya ndereba ngari nĩ ũkũmĩona online niĩ ndauga niĩ ndegũcoka kuma na kũu ũguo ta thuraku athiaga na wingo haha ũguo agũtũranyitĩrĩirwo nĩ kambuni nginya rĩ niĩ mũnene reke nyitĩrĩrwo nĩ wingo tondũ ũngĩmenya nyamũ iria ndehera haha no ire nginya kĩrĩkanĩro akiuga nĩ ekũndehera ngari rĩ andehera toĩ igĩrĩ ĩmwe atĩ njĩra nĩ ya mũtumia Gĩkonyore rĩmwe ndaiguaga wega rĩu rĩ no werĩ we wa expectaga to ndarĩ ngari akũgũrĩre ngari arute kũ wanjĩrĩte nĩ maracokanwo na Kezia akĩmwĩrĩra mirioni 5 Kezia nĩwe wĩmbia gũkĩra Gĩkonyore mũterago start with what you have ningĩ Ngai aroraga rĩu nĩ ambia na kĩndũ ta rĩu tondũ rĩu niĩ Jeff nĩ ũkandehera maguta rita 2 rĩ ũtware kũ nyambie namo njoke njethe ngari wekĩrwo kambaiga tondũ ona ingĩgũra ngari ya mirioni 20 yage maguta nĩ riuma nyũmba acha ikarago hau no ndũĩ tũguta no ngĩkunda ngaguthũka wĩra nĩguo no okaga na tuo kĩrĩu rĩu rĩ Jeff ngũmicĩte ma ndĩkuo no kũnjambia ũranjambia kũu aca ona ndiarĩtie njũru ciaku tiga kuga ndũgacoke no icio tũtirauga onea atĩ ndigacoke wĩra-inĩ ũnjethere kĩmama nawe ngagĩteithĩkĩra kũ gĩcirĩ rĩu njohi ũranyua nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ mũno Jeff kwĩna kĩndĩ mũrona kĩega ingĩ aria nakĩo hau hena mũtumia haha wĩ haha wanjĩra ti mũkũrũ ndũkĩhe ndĩmũgeithie anjĩra na mĩaka 30 no manage mĩaka 30 rĩrĩ kĩhiko-inĩ gĩake no rĩu nĩ kĩhiko-inĩ ena mĩaka 30 kĩhiko-inĩ ũguo rĩ mũthuri arĩ oho mũthuri nĩ erĩgĩte kũmũtiga nĩaramwekire kũhuhia ĩrĩa amũtigire rĩu ndũkĩke atĩ nĩ ndikũmũtiga na ndaikaire ũru tondũ nĩ mũrutani
Jeff mwire ndi mundu responsible. Ni mwire ogwo. We wona atia? No njetereire kindu. Uga responsible. Mwake ne harengeka. Jeff twendo muno. Andike. Jeff twendo muno. Nä ngode må nyitä rä ire hanene må no rä u Jeff we å kamå ndå rä wakora Jeff akienda kå gwa ngakorirwo akäenda hurå ke angä korwo rä u å nä guo å må nyitagä rä ra å agä thiä kå gwa må rata wakwa aranjä rire wä tagwo Risikomu anjä rire må ndå å tarä ngari angä kå rehera ngari atä må thuri wangua atä nä ndä roria angua atä ndagåkua kana kuone ngari ndanie kana ngari nä ndå ici haya matha ma å ndå ire njikä merä njaimbanji å må thä rä ngonya njikä ria merä mbaci å ndå ire witå reke tå cokie rwä må karo amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi ndiuga ngunyite ogeni tondu wanjire ndikana kuria kana wi mwega ukiye kari mwega ndikihikio no orocio ni uhingicaga muthoni ngeithi cia wi mwega ciari cia kairitu karigu gatira kirire tumwana wi mwega jeri mwega ithi kwira nyina atiri anake matira makijwa kandi mwega niguo nyina akerire ko toiri uria wi mwega na wi muthaka ni ucuro uria unywite wa muheana mwere nake mwega ndageithagio ki ndageithagio rimwe riu ti arume riu ukija ndi mwega ngahikio nu niguo ni ndiro njurie ndatindi atia ndi muhoro ndiye mwaki niguo ngeithira igwikane ngucinyita rehe ndeto riu ri ni turaririe uhoro wa mwana wa kairetu niwe turatindĩkai na turauga haria ngĩkĩhika ũrauga arĩ gũkinya college one mũndũ rĩ niĩ bange ndakana kĩrere rĩrĩa akĩrĩ gacũcũ kana kaguka rĩu rĩ njũkĩrĩ oro hau rĩ nake ũyũ mũndũ ũgwĩtwo mwanake rĩ ũyũ ũramuona rĩ nake ũrenda akinyie mĩaka bote kĩ mwanake turaigire atiriri mwanake ngirikia gukonera na gaciringi gake ri kana ni agimara ni mutumia nyumba ni waki to ti ukoro we na iretu na kumu githaka na ona uri ona muhiki nyumba ni megucoka ukaguthirikia mukagwo akiuga ati wi wao ona ndumwendete mundu nyekinya kuma miaka 27 uguo ri kana 25 na ni mugima ndagurane mundu uramenya mutumia niwe werere ni wake no ti mundu twike ati we na nduthi barabara ndiga nduthi ni oru no ari ona tucuri tungi na kundari kana kwimuka wina kana nyumba marigithathi mothe aratena guku githaka na ire ingi mivira-ini riu mitugo teyo ti mitugo miega abana ni ahikie mwana ni ahikie muiretu ucio na mutue muka nake amutue murume matuike mucii na nigetha mucii ucio Ngai akiuragira na ciari maurathime muciari ena bata wa kuririkania mwari kana muriu ihinda ni ikinyire muiretu rumurora kamwana maitu reke ngwire nine ndiraigua ngirigwa thuri metagwo gukana guku ngagwitwo gukaniki nikwenda kuona kamwana haha ndathime riu ndireyona nigetha munyitie mucie wega ukamuringa itheru uguo ati no kwenda akurehere kamundu urathime onake mwanake no kwenda nie ni ngwenda gwitwo ne ndiraigua ngenda gwitwo guka ne ndeherwo tumundu turithangiaga haha tukangiaga hari na gitangatho giokite TV-ini hindi imwe kioragia muciari ona uria mwana agiire nderu ri uria ekinyeire guku akoragia na ngoro koya atiriri utaha marini ugathama ri uturari ukagunyitia irio guku enda kurugeire ni ugwati munene muno Benjamin ugikuru kwina kimundu kihau yakinye miaka bote bai ucoke ugienda kingi gikinye miaka thate bai wina arume ta yetatu na muiretu mote muhiku andu acio ni marekira jamu mundu ni athie gwake niwe maica make ri tene tondu riu hau no muturire wanja wambagia gutuika life starts at 40 na mundu ena miaka 35 na hau ndayo thuburia
nake eruge mundu na gicigo gya kana thani na rokure gwoka ni akie mwaki no ru muire tu gikimuikata tondu muire tu na gikinya miaka igana ari ogwa ithe na ndathiraga iganai no ru twega kiona gia andu akareka makahituka tarui maka magukare mai kari wega gwitio turuge kanitha-ini ogwa ati uinaga kwaya ndikwenda kwanirira muno moka magithiaga ndikwenda kwanirira muno no akoragwo atonyete akarikira ona unirwo ritho akauga atiriri onei ngoma etereire Jesu harurukie ukaina kwaya uinuo kwaya utigero kuinuo kwaya to Jesu rire kurehera mundu akwire huri uyu ona Jesu ndahikanagia ruto akimonie na akithie na na ya wao riu we no hurie mundu to nawe na hau to njigwa jeje akiuga atiriri riria turaguku na ndie kana kuria ndi akiuga to ndiaugaga ati nduri maitho ma Ngai urahwira we ni maku na nä ngwenda rä ra wakarä ndå gå makä aria ririkania andå arä a na kamahana å guo gå tirä maitho ma Ngai å rahå thä ra nä maku uria må ndå inå kia kwanyu å cio nä må thuri tirå ngå makunguwa ngå gä njä tagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarä ya Mbu na nä ndä kamwä caguno kä rorå ma nyambo kä rotherema å cio nä guo å ndå ire witå Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies riu ni tukinyite county ya Nyeri na tugakorwo haria hetagwo Kenyatta Road. Juma eno ni tukahingura kinywiro kieru kia maguta kia Galana Energies. Shamania na ithwe tugikunengereria bigiga ya iheo mwaki kuguithia maguta, fuel voucher oro ndomwe na lubricants. Tukahingura tene kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Reu kou tukaugaga tuguta tutu ti twa goro ni tuguithie thogora. Wakaridi wa David, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odusi yaku riria uraruta wira. Serereka. Mashabiki makwa gacathi wa thuo ndoiga njoke kuo gucokia ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩini na inyuĩ cabiki nĩ kũnyitĩrĩra tarĩkia biũ no kĩo ndeciria ndĩmũririkanie tũrwĩmbo twakwa ndiratũire ngwetereire mũnyendi atĩ tũikani ngĩkũgaĩra karĩtinga ngoro yakwa ngĩkũnengera tĩito ya mũgũnda wakwa ngoro no kawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega no kawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega wĩkarike we kimere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karũri maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara waigua rasta mwaki wagoita thutha wa kũina nĩ ndĩrathimĩirwo ĩmwe mwene nyaga ngĩgĩa na mũciĩ mĩgũnda na mahiũ nginyagia mĩtoka na ndaikaikara niĩ ngĩruta rũngĩ ngĩrwĩta thoni rĩu ikahinda nyambe njake hiko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega ndome mbia cia kwenja kĩoro ya mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira ya mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira wagũi kairetu kanini nĩnokomothe atĩ ũthererie na nĩ njũĩ nyendete ũkĩorera andũ aingĩ meyugithagia woi woi koi goko nĩ kwagwakwa kĩbugeke kĩgite na nyeki arĩrĩga kagako kamwaro urũkĩra gathuka-inĩ gaka B-U-D-G-E Budge Come baby come
ngoro tagithingithia mwendwa nimutware arata ni kirui kia wendo harakisha baby kana tuikana ngure kahinda kanini kukwira komeire ndeturite matumbi nitunete maingi otagukana soso ndabutegegeragio na mwakishiko my sweetie honey we come baby come my sweetie darling kwendete na ngoro emwe murimu wa wendo wendawa yakwa yuha mwendo hakika baby come Shida. B-U-D-G-E Badge. Uri wakoria inonga inowe woma Dukarire rekende ni undu waku Irembere baby wanageria kuita Udige na ujuri maidhorima Ushi watu vinotana Mami wanywa kwile otareketi unatoka Pakorani yake bada yake mufuata Your stepmother denda gona kukuona Anageria kukula goro kiugotonga My sweetie honey we come baby come My sweetie darling kwenda tena goro emwe Ulimu wa wendo wendawa yakwa yuha mwendo hakika baby come This is DJ Badge. Kule maondo maturagia ngoro makiria muturire-ini mundu akagĩa mathitire-ini ũthakĩte andũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kuma mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginyagia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ ũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Mantevaredi DJ Badge. kaĩ gũthiaga atĩa kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranirie atamuonete aiguaga nyianyiĩirwo gacoka akahingwo nĩarahikirio nĩ mũingĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Damiano akĩrĩcua na ũramenderia matunda ũtarĩra brother Weteo mwĩrĩ na mwĩyũkũrũrio Ngai nĩacitinangagia magũrũ Mbeca warĩ nacio na ti kwĩyugithia Wetĩa mũno ikĩmera mathagu Mbeca warĩ nacio na ti kwĩyugithia Wetĩa mũno ikĩmera mathagu Iye ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri Mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo
kuo nĩ mbũri. Teddy Wauti, yule wakuo nĩ mbũri. Sega wa Cookies, Kariobangi Light Industries, Sega Jesse, Silver Mist Garage, Bypass. Kariware maja, cia gũcenjanagia, na kangĩ kanini gagũthiĩ nduka. Wathekaga mũno, twakuo nĩ nduthi, ũkoiga we ndũngĩkuo nĩ mbũri. Wathekaga mũno, twakuo nĩ nduthi, ũkoiga we ndũngĩikarĩra mbũri. Ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri, ũmĩgwete matũ, na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri. Mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri, ũmĩgwete matũ, na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri. Nathire na ya rũgũrũ ngĩkoragwo cigĩkarangwo, andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno, ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacikarangagwo, na ndũire nĩaga cia Kũirũ. B-U-D-G-E Badge. Shesheni hakuhĩ nao. Nathire na ya rũgũrũ ngĩkoragwo cigĩkarangwo, andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno, ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacikarangagwo, na ndũire nĩaga cia Kũirũ, abi na ciĩrũnde. Ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari, ndĩkahĩka mĩaka 10. Mũka mwerũ nĩ mathabo na nyingĩ, mũhiki mũthaka, manĩge tumĩro kĩarũme, abi na ciĩrũnde. Abi na ciĩrũnde. Chunga sana. Ushi watu binotana DJ Badge. Tondũ kĩrĩra nĩ wagathoni, baba nĩanjĩrire andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ndegeria kũhe karũga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde. This is DJ Badge. Kwaria mami nawe ciĩrũnde, gĩtũmi ũthaka waku wahũtuire irio cia arũme. Gũcenjanagia arũme ta kuona nĩguo gũthũkire, nĩ mũrimũ wa ukimwi, abi na ciĩrũnde. Gĩkĩgĩgũtũma remo wakwa ũnjĩre ndũkũnyenda, no hatirĩ na gĩtũmi na wakiroki. Na ũĩ twendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata, itira rĩu acenjeirie no gĩtuĩka mbeca. Wanĩra ũkehĩta na thoguo koiga ndũkaniga, ũkĩũrania nĩkĩ gĩthĩna gĩtiganania nakĩo. Nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo, nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo. Nĩndathĩnĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra, nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere. Kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani ĩna rukĩrico, ĩna buroti na marori irĩ na ikuru. Ũkariganĩrwo gĩa thamaki ndũkanathĩna rĩngĩ, ũkariganĩrwo nĩ thimaga maĩ na ndiure. Nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene, nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene. Nogũkendoka kĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ, ngoire kĩtia gũtura ũgĩcaria mũno. Ũgĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega, tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene. Ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo oro wa kahinda, kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we. Coka kũrora thutha nĩndagũgithio kĩngĩ,
atini urimu nikimwethaga ndende kumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya nitarumania icera ria gwakwa murage mutumia iromo ihana kirima na ndorĩrĩria rĩnyenjere ndeto iroti nĩvyo gũkĩte kũhũra makara oi kĩwe makara no uinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara ningĩgakwa na gũkũ nguri ciakwa nĩ ciaga gĩtoero etagwo DJ Baja ametukania very nice and Friday good morning Dadhi tetigetie dakika mugwanja peke yake mucio tukinotana Inoro FM egeitheka sana Esther Du narejea live togeithia deme live ya Facebook yes yes matogoretio ni Susan Kive na Nancy Nyabra. Esther Du arajira mamu wawe na happy birthday happy birthday mama Esther Du. Mudo na gari aragia tena gari atindo ena birthday dena happy birthday rukame ena birthday happy birthday ate mudo ena gari daragio guo ru wabia kumenyera ginya muthiire riu ruona kiratu gitikagera rukungu ate mudo na birthday dena happy birthday Dauga mamu wa Esther Du na birthday dauga happy birthday dauga mamu wa Esther Du na happy birthday ku itawa ulenjelesi kune gwecokera urenjereshi ukahuthira kaka laini niguo mwalimu ulenjelesi niguo mwalimu mwene ngari of course ndukananjirire kindu kingi of course ingekuya ngari igire ndatiga inge parking aya ndingekuya ndigo guo wena ziga nawe ngari ndiracio ndina ngida bulldozer ai gwegurere ke bulldozer asa ni ndienda ngari ndagiete kirao neteithia wa ndera no de mubange na imagine ki ungihe wona tari ki ungiheo ni gikonyo ni konyore ke second born oguo ke second born atongira mwana itu angeto atea waka giko afu tukamwiragira inolo ai tukacukuru tukauga mugene mutare agacinda andu 98 gaturumo 9 arira tukamwira muthenya no urakia Fafa onyambararie muno gitagwo Alexander Mtume gitagwo Alexander Jordan Mtume na turathikiriria rumenyeka modern agikorwo godfather wa mwana witu tutigagita riu kamode gender reveal ino niki utaturagia mutumia we niki ungikwa mukua gogua wangua atia ona wakarinde ni ageretie mudaruraga effort ithida heire wakarinde iratu wewe na ngari nitoire munene warehirwo iratu muthemba uriku ni citoire pia inya nitoire wakarinde gikiraga 4 pairs kodo mucokeria ni nguaga no rito ati riu tuma hakana na kamode ni murito ndigiokuwa no huthu kamode ni godfather wa kagiko Wanita ungienda mwana witu oye mitugo yao yaku muthenya oye party ciaku tukoye party ciakwa tondu angiona tuko cia wakarinde ndangeinukaga eigwa Jeff uria uga ndaigwa no wakarinde guta aya tanjira kanitha iria oye cie barabara ya guthie Naikuru kanitha iria oye ACK ukaugaga ni ha uria ugaga nginya kirabu uria ugaga murango wa kirabu nginya ni waye ru mutware kunene tuthi barabara eno ya ainukaga nayo road kwanyu gicagi niko Nyeri ru ra Nyeri hekanitha ira cieko bara ya Nyeri na ujire eno iha gitiana cia Nyeri mutware cia Rwaka haria inukaga muthenya kuri inukaga muthenya hekanitha cia Rwaka kuma Haro Media ndukiririkana nginyere twari kuraunchira rwego wa Bastera wa ngari njira riu irabira cie barabara-ini iyo ya Rwaka guthie Rwaka
Oni ndigwicambithia. Asa uga tu. Uga ngora ngoro. Tonde tu ni nati ciaku. Ti ciaku. Kigeithia urameria mata. Ni uramenya haria hothe urugamaga. Mwira kigeithia andu eri airabu arwaka. Ena irabu. Arwaka. Geithia andu eri. Tukagweta irabu. Geithia andu eri airabu. Amwena wa arwaka. Akarede. Ukamugweta na ukauga haria akoragwo. Kanitha. Jimmy wa la Cascada. Iyo ni rwaka. Kaigai wa Status. Yes. Chris wa Rumenye. Yes. Na Joaki. Geithia tu atano. Na Decimo. Decimo. Tuthie. Nituthiete wega. Geithia ngeri. Geithia ngeri. Ndio ni irabu. Geithia andu angeri. Airabu. Gutire kanitha uwe fareo. Gutire kanitha uwe fareo. Mamlaka. Kiu ni kirabu. Aca ni kanitha. Weko. Na wakwa mundu. Weko. Hare ya Two Rivers. Mamlaka. Mamlaka Chapel. Hau thinie ko hana ate. Niguthoma kana ni. Thinie ko hana ate. Ndoigira thinie. Kuhetukira. Icio wagweta irabu cia eneli ni umeretie kindu. Ona hoi. Good. Ni kuga ona kanitheo ni kuhetukira. Ni hau bara nyu ndigoragwo bara. Na ni kuonania wa mihetukagirwo kithira la Cascada. La Cascada kirirwa ka taoni. Kirirwa ka taoni. Haya tukio thika. Haya tuherumu. Iria cio wewe. Yeah, mami. No way. Igane baoro bonde ise ingera siande wakana niwe wajana torire akenjera baoro wajeni kau karega kwa wai Carolina mandago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa jeni Dogo thandura tambembe uria ukarigia na musakwe musakwe yo ni mufuthu Dogo thandura tambembe uria ukarigia na musakwe no musakwe yo ni mufuthu Kuona baji ela nitamuthikiriria na tondu mothe ni Friday timu ya mohoro matongoretio ni Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawa Waithira na mundu witwo Theuri meko ndugwetagwo Nyeri town nyondo wa tafarira ya utaku matura-ini ni mukaoretwo atia ni mukawa Omega. Yes. Tawo Omega. Haria Karatina na ni kwambiriria thinacara. Yes. Muthikiriria wewe wira kuno kwiyumiria ukonyitanire na atongoria matiganete akuma Nyeri town anyitite mihonge-ini ngurani umuthe kwambiriria thinacara cia hwaini umuthe turarira Nyeri by the way Jeff we Nyeri. Yes. Timu ya Mahonda kura Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawa Waithira mwitagwo Theuri acio the mekundu gwitagwo Nyeri town haria Karatina hau mukawa-ini wa Omega ndogo ni kwambiriria 6 PM today ni andu moke macamanie na nyitite mithirikari-ini na maraniria na atongoria ao na ni wageithio ni MC wa Muting'o ni ndageithika sana arauga ageithirio Njenga OCPD kundu gwitagwo Karen na ni thita muthikiriria good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare Inoro Miaraho. Miaraho mega itha-ini riri twarikia kuingira ria thaa thita ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo na turambiriria kuria mwena wa gicua-ini kuria mutongoria wa thitango cia muingi areganite na guthengio gwa cira wa ngero ya unyitani kia hinya iria atungirio mwanake umwe kuu mwena wa Mombatha mai-ini ni kurumirira ihoya ria Bruce Chawa uria wanyitirwo migwate ni aruti wira na thirikari ya kaunti ya Mombatha magicoka kumunyamaria kimwiri. Chawa arerire igoti ati ni arikitie kurekera aria mamugerire ngero kuona ni arikitie kurigitwo
na akahona. Francis Madi nĩ aratumenyithio ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ. Wabici ya thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ODPP rĩu nĩ ĩreganĩte na ihoya rĩa igeria rĩa kweheria thitango cia kũnyitwo kĩa hinya cia blogger John Hajira ũrĩa ũĩkaine ta Bruce Chawa kuma gũkũ Mombatha, iria irakuruhania andũ ana arĩa nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Mombatha. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kũingĩrĩrwo gwa cira ũcio nĩ andũ megatũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombatha na arĩa marakuruhanio na cira ũyũ. Considering that this is a matter of public interest, therefore the members of the public are quite interested to see how it will proceed. Therefore it cannot be withdrawn haphazardly without the knowledge of the public. Akiaria mbere ya mũcirithania Robert Mbogo wa igoti rĩa Shanzu, Bruce oigĩte thengia wa ruo rũrĩa akoretwo akĩgerera gũtirĩ mũndũ ũramũthingĩrĩria kweheria thitango ici. Hakuna mtu alimfuata, hawakujua kwanza kama nitakuja hata leo. Ndio nilidhurika kiafya na nimepitia matibabu mengi kwa miezi 9. Nimekuwa nikienda check up, nikienda psychosocial mpaka nikapona. Sioni haja ya kuwafuata mtu yoyote anilipe malipo matibabu yangu, uamuzi wangu mwenyewe. Nitoe kesi mengine Mungu atanilipia. Ona kuri ũguo mwena wa thitango ugĩte thirikari ndĩngĩtĩkĩra thitango ici cieherio kuona ikoragwo ikĩhutia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mwena wa thitango nĩ ũroiga nĩ ũrekwo ta kũrĩ na njama hithanie kesi-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wakiri wa Bruce areganĩte naguo. We are also a bit concerned as to why the advocates watching brief who are appointed by Mombasa Law Society of Kenya were not even aware, but the counsels of the accused persons were aware. So we wonder how they are aware but the rest of the advocates are not aware, not even ask prosecution. Mwanake ũyũ kuma gĩcũa-inĩ erĩkanaga kũnyitwo mĩgwate na kũhamwo kĩmwĩrĩ nĩ gĩkundi kĩa Nyanake na kũrĩa amwe a arĩa agwetire makuruhanĩtie na gĩko gĩkĩ marĩ atongoria anene thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombatha. Igoti rĩtanyĩtwo kũruta mwerekera wa cira ũyũ tarĩki 24 mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa Kiambu rĩu na aikari itũra rĩa Gacege kũrĩa rũgongo rwa Gatũndũ nĩ magomeirwo nĩ nyota mũnene wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Maroiga thengia gũkorwo makuhĩrĩirie ndemu ya Karĩmĩnũ matigana kũgunĩka na maĩ ma kũnyua hamwe na mahũthĩro mangĩ. Marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa ũtambia wa maĩ ĩmenjere ndobori nĩguo matige gũtangĩka na makĩria atumia arĩa matũraga makuaga maĩ na ng'ong'o. Ndemu ya Karĩmĩnũ rakĩo haha no thaa ici thĩna ũrĩa twĩnaguo wa maĩ nĩ atĩ tũkĩbatara maĩ nĩ rũĩ na rĩngĩ rũĩ rũu nĩ rũrathiĩ rĩngĩ maĩ magathũka. Haha he handũ hathũku mũno nĩ ũndũ wa factory ya macani. Okorwo nĩ maĩ macio tũnyuaga rĩngĩ ma marima tondũ ma rũĩ nĩ marakĩrema. Ũguo niĩ ingĩhoya mũno twetherwo maĩ. No maĩ gũkũ ona nĩ twarwarire mĩgongo, twĩna mathĩna ma nerves gũkũ tũra tũkuĩte maĩ. Tũngĩenda twenjerwo maĩ. Nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno. Tũraneanire project ya ciringi bilioni 14 ya Karĩmĩnũ tu dam. Maĩ mathimanywo Ũjunja, Rũirũ, Thĩka na matũra marĩa mangĩ ma taũni. No kũrĩa maĩ macio marutĩtwo kũndũ gũtirĩ maĩ. Nĩ tũrona ona taruo na marĩa magĩte kwenjwo nĩ county government ha mokire makĩrehe matinga hau atĩ menje maĩ. Menja maĩ magĩcoka ona maĩ matioimire makiumagara magĩthiĩ. Rĩu andũ aya matigĩtwo moko matheri, andũ aitũ atumia matũraga na mĩtũngi mĩgongo. Gũkũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria na nĩyo water source. Ithuĩ no tuge tũtisavĩtwo na justice tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũtuĩke atĩ indo citũ. Ithuĩ tũrahe andũ a taũni maĩ tũgakoragwo tũgatigwo moko matheri, andũ aitũ magatũraga na mĩtũngi mĩgongo. Nĩ riboti ya Werũ wa Mwangi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu na anyiti itemi ngũrani nĩ moretio gũteithĩrĩria atumia nĩguo mekuruhanie na mĩhang'o ngũrani ya gũkorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ kũringana na ikĩro cia kũrĩa maikaraga. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro atumia gĩkiuga atumia nĩ marĩ na mũcango mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Maheanĩte ũhoro ũyũ marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. And in fact, where we are talking about redistribution, we are asking the community, to support women in undertaking these roles so that we spend minimum time on the unpaid care work. And finally is reduction. How then do we reduce the prevailing circumstances in the environment? For example, where women are taking longer time fetching water, fetching firewood, are there interventions that can be done by different sectors in government and in society to ensure that we perhaps drill boreholes or support the women to ensure that this work is evenly distributed and women can then be more productive and support society altogether. Mohoro mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana
Inoro FM jetagwo muhia wa maina Inoro miaraho niundu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Utakuta ndo nitukanagirira muno Inoro na ndaigua Friday riri guku na ni no ngorwo hona no ndi ofethi nyumenyererio ku ngari tu Muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu maguku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro rikoma negetha kandi wetu ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagira utuku ni mahorire akao ni ta drainage citu thiini wa Karatina ni ciahinganire. Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithie na guko Mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na makadamia na avocado thiini wa Ukotetu na muno horo wa barabara ino andu atetu maturaga metagia na kuma ihithe guthie ndunyu njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu. Ukonyitanire na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya ukui insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehira makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu. Kwamukira insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya bodaboda umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana hure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma nie ni nogetio ni kura gwa thitima gas guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio. Agani ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria mena gasi theru ikinyanirie ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora matawa mega macora mena hinya na utheri muingi na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini ndaugira stress yuhoro karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King iri hakuhi nawe kana utuhurire thimu kugerera 0709 474 474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Shida.
ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkangĩha yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkangĩha ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩkũrĩwe akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gwagera nĩ ũgũtuonia yo ĩno ũranyona barabara-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkangĩha yo ĩno ũranyona
werũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania gĩturo kĩa imaramari no waganu twĩre irathimo cia andũ aku ta ciao ũhiũranio hanyani na kĩũndũ agethaga mĩgũnda matandire na ĩkorwo nĩ mathaguda ndutura kĩũmbũka ngaurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania ũndũ natekwenda no wa maũene ũkamaigananĩrie matuku mao ũkarĩkie gũtuanĩra me muoyo Ngai wakwa ndahoya marathime nĩgĩkorwo nĩ mathaguda ndutura kĩũmbũka ngaurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania ndũrona thire itoĩkare atĩa ire wa wendo wa mũtharaba ndũrona thire itehota kũrĩha ire watugi ũyũ mũnene wa Ngai thire nĩ mũrata werutĩire agĩkua nĩgetha nduĩke mũgai wa muoyo ningĩkĩrutĩra twaranage naniĩ gĩtuĩkagia mĩkuru ĩrĩ nduma ya gĩkuo ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana kĩeheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai ĩkũndĩrĩra andĩrĩire akĩndĩrĩra honoke ĩkũndĩrĩra andĩrĩire akĩndĩrĩra nduĩke mũthiku ĩkũndĩrĩra andĩrĩire akĩndĩrĩra ndũre muoyo This is DJ Baj. Derirageria gũtonganie ndegera na indo mũtũrĩre-inĩ indatũraga oyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga derirageria gũtonganie ndegera na indo mũtũrĩre-inĩ indatũraga oyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga ndaheo ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango ndaheo ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango indo ciaingĩha guoyo ngĩingĩha ningĩkĩthiko cia mahiga cirigĩre indo nĩgũitĩkaio ningĩkĩandĩke maocimeni indo ciaingĩha guoyo ngĩingĩha atĩ nĩngũiywo nĩarutia wĩra na ndingĩhota kũruta nyiki na ndirĩ mũndũ ingĩhoka ndaheo
kwĩ Jehova ũroria maitho makwa na igũrũ njũthĩrĩirie kũu irĩma-inĩ ũteithio wakwa kũrĩa ũkiuma nakũ ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Masakaya, mage kwe hamuni, nakinya kwa hamuni, akimaniti, nakimedilia nenu, siasya mweno mwe, hale wasono keire, kaya musokeo, nagiteo kinene, makugerengeni, hende onderu syaku, simereterini, hale makwetinirie, makwinamire, haungigo horosio, neina miendo, nagitwa mako, eria dunia sio, akimere karai, iturare teriko, oginya beru semi, sikimere ringe, hale wasono keire, kaya musokeo, nagiteo kinene, makugerengeni, hende onderu syaku, simereterini, hale makwetinirie, makwinamire. Sonoko, niado tangesiria, kai ado manduire, niara mokundura, kare wasonokeire, kai agusokio, nagiteo kinene, makugerengeni, hende onderu syaku, simereteringi, are makwetinirie, makwinamire, aigatirete vida, oinagi sonoko, mwana wa mumaraya, Gaya githaka, gaya kirembara, oge magitukaniro, masokirie termina, nagiteo kinene, hare wasonokeire, gaya musokio, nagiteo kinene, makugerengeni, hende onderu syaku, simereteringi, hare makwetinirie, makwinamire. Abane jigurite, oria vegaga, arataku, oria vetureire. Abane jigurite, oria vegaga, arataku, oria vetureire. Ina nekiondao, oire odia morata, ona nejamero, neraku, nekiondao ya. Morata, ona nejamero, nigeretiara nini agokodeno neguraretio kenya miongono nigeretiara agokodeno neguraretio kenya miongono ina nekiondao oie odie morata ona nejamero nevera waku nekiondao ya odie morata ona nejamero nevera Bushi watu binotaga Ure
Ngai Inyeko Ido Matare Magia Wamona Mere Nige Taigeiro Nanagia Twagereire Kue Twama Edukeire Ina Sida Isi Twarutire Ku Ona Wamona Mere Sigo Isi Kuria Serito Matakinire Ngai Niagoto Matukinyekwo Indo iria andũ aitũ matarĩ magia Ona wamona Mere Matuko maingĩ nĩtũhoete matuko maingĩ no rĩu ihinda ritũ nĩ ikĩnyu wamona mere ciugo ici ciaritũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magia ĩrĩ wamona mere nĩithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga gũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici ũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magia ĩrĩ wamona mere nĩithuĩ twaigĩirwo Njũkĩte gwaku ndĩna ngaro ndoneire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makwa marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumona gũcira gũcokera This is DJ Bash.
Thank you, asante sana. Eta go DJ Vibes. Nigokewasa kwagera. Atotwarite wega hena andu me live mwena wa Facebook na ni mararwa nike mororania Mama Jaden nyamu icio retana nyina cietana muno tigai korumana Mama Jaden ona korwo nyina to defend ithe tore ciana cia nyina omwe onaga ni moka ni itu hena time Netorumane. Asarake marumane. Acha tukanane. Wadareterere tusindane. Tizwe. Tizwe. Nesio me live. Gwe maenda irumi. Demo ni ite dasi gweta. Wewe morumani. Woma. Wewe morumani. You don't even struggle to rumana you. Dekire abuse and cosmetology. Abuse. Ugo mundu ena hau renda mundu ungirumo kurumirwo mundu. I do that. Mwageithio hena ndogi mno me live. Chocolate mwitawa Susan Kife. Esther Dua Santa sana. Mama Jaden, thank you so much. Yes, na mudoge Nancy Nyambura. Na mudoge reto Steven Kang'ethe Steve. Thank you. Na Bibiana Karemi Sonia Jogona na Gatua Purity Rose Muigai inyuothe ndamuona sana. Thank you so much. Mudia ndamuona sana. Mumanita goko thutha Evantika Atarantika munene. Thank you. Ona mundu ungi uretwa guka PC aranjira ndimugeithie sana. Ni mwageithio ni ndagitari kama Walaneta Kariuki Mucovi wa Gathambi mwitagwo Drago Farm Kosagana Michael Jogu wa Kibirigwe MC wa Mutingo thengio muno Jogu na Waluthuli mwitagwo Panuel Wainaina. Thank you so much. Ona mwitagwo
turathimane haria Rubies flyover Yes, na me mutambo-ini na andu othe a Rubies ona ndina mundu kugeithia ndina mundu ugwitwo Sadi wa Pixel aratirorera ekuria Paris niko aratuthikiriria etagwo Sadi wa Naflax collection kabisa geithia wakarede na geithia mundu ugwitwo Mode na nyarathikiriria Inoro iko tuned nyendagia nguo cia madem kano cia majama endagiaga ge sweatpant yaku kia njuchini kana kihama kihama kiega kimukugi kiega na ni hari handu ungicenjeria hau aroka aja next week Kamode guku tucenjie muturire waku ringi once more hari ogwo Loisambu anakuangana luku ya madem ana luku zote akona luku za mandem akona luku za mamboys maviatu kali nini hapo ogwo ne hari ogwo milema by the next to Paris ona Kiamburu Nyaribes Kiamburu henegithika etago Sadi wa Pixel umwere ndi mwetereire sana next week yaguko ithatiguo ngamwira France ni wega wake ndi tugathie riu hau ndio ngitugathie nginya na wakarindi tukugurire kimukogi kiega bio kiaretha kana tugure tutunini tunyitithanie asa tungea tutunini tumwikirire lining tutunini twendi ni tuguthondeka imwe sawa na recho njenga ni akugeithia ni ndirera ukageria ringi ugwete mikugi guku yakwa sawa mikugi yaku sistuki hema igana gazebo mwera igana ga 50 by 100 hema nike mundu wagatiriri amiona hema nikwetaga maundu maku ndirakuiguire guku ira mwena uria mena njomo ona na referee no tuite mikogi yakwa content munene oyo itiguo ndukana mikihika tirigi atia si nini ndiraguire ka umuiganagira andu emwe okay ate hura gota murengeti ate ta nduve mundu ate na maguru ta murengeti urutaga andu magwa rui nakauga uguo ani muraiguire no reke wone uguo onawe uyu Kamode tini Kamode ni arando me geragia kumutetera guko ngamwenia wendo bado gacoka arakoinira ira sindio inaendelea hivyo so njana I came because of that ni ndwa nyimbo bakarinde mania no koronda ni tumunia movie on ukiona githuri gite magegori sie unakosa kupost ukaga kuga onea ena riu ngirenda tukua urarega njuge niki ni tondu wa riri wauga nani ngagucambia ngakurare mwenere kira mukogi long sleeve ciake cio waku nä njaragia ngaiteithia marwe ciake cio waku nä njaragia asa so mimi maisha yangu naiuliza nini sawa nimeiacha mikugi yakwa tondu ndira kugi mikugi ikugiaga na ki wega ndungiuga ndamiona ireku ndikene makani mahe ndena pawe yo ona ndaraturwo ni kwaria ma araturwo ni kuga tondu niguo ni urigiga amiona do pillowcase hamamuni ati hamamuni ne bafu hamamuni yao yaku ko yaku no ni murevi ni mwaria murevi aragia ma na mungi huthira tagatauro we ni arie ma ego thaba ngongo ewe thaba ngongo munene unakosea ufanye fiti we thaba ngongo nyuraitia gikonyore androje kawega I want to be set free apana I want to be set free I'm speaking the truth I want to be set free tukirugame tugethina mbere I want to be set free ndekagoguo okay haya muthikiriria wa Inoro FM macio muthejaragia ma mukogi ne mama heni mama heni sindio ni mama heni no ni undu wa muthikiriria asa no ni ndimwiroreri ni nyonete dikana uhoro by the I apologize tiwega by the apologize ne oru aragia maria mangi mothe na mena wiketa Triza wambie kwendia nagwani ahuthire huthira opportunity umete mukogi foundation toria Triza ndikite Triza panties nini nakwa mukogi mukogi foundation nyondo watumia maigana atia hende gokeire tumia maigana hende gwathera riu
Karathi. Sawa. Kachini. Ai. Agaiteithia marwe. Thingiro na wakarende. Ndio no atuma ngoce Ngai muno. Wakarende wakwa wa ngoro. Wakarende ni wakwa. Kiria gutiga gwika ni gutiga kweta nyamu icio. Kana gucera. Kwao. Egwaku. Kioceraga. Ndio ando monaga bara ciake cia. Macio rimwe ni punguzaga utuko nganyihia hawa. 1 2 1 2. Akarinde tiga ujoga gikonyore murevia aragia. Ugo ndakuga giki. Ndira mbere. Tiga ko ni giki tondu riri ni ndu no undeheire. Wakarinde tiga na murevi. Murevi uri uramupressure guthiaritie ma. Ni ne kwanekaga. God mumu. Ito ndunyuaga ko nawe ungenyua ngikiuka kumwandika. Aigua arahuthira kiugo kwanika. Ndukiuge mothe niguo rucio ndakona gia kuga. Aca nie ona bade cia mukogi no muthe ndagweta. Wathi wanyua ndukagweta munene. Mukogi? Aca. Utire no igora agweta guku. Ndikagweta ringi. Mutu. Mutu munene. Ai ni thacigana gai. Ni tha thita na 46. Ngai mwathani. Ekabingo. Hihi wehokagira andu aria wendete. No ciohete wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru. No cio gutwaraga wira-ine kana gukuinukia mathaa-ine ma utuku kiuma mihango-ine yaku. No cio gukuagira tuindo twaku hihi ni uma gwika shopping kana wina tuindo gubatara kuguthukirio handu. Hindi ria wina tumihango twaku ni urabatara kuguthukio handu no heaga wigiririki ucio. Turakurehera njira njega thurime jihokeku na ina matereba mena wigiririki etagwo Wingo. Uria urabatara gwika na undu muhuthu muthikiriria witũ wa Inoro FM no kuoya thimu yaku guthuke haria ha Play Store kana ha App Store o download Wingo kana tume kiugo Wingo kuri 20425 ona we okuona ucamba. Uririkane ati customers ni maraheo cashbacks mathie thabari ciao ciothe na Wingo. Let's go. Baza kuria kwa My Mobi muthikiriria rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara irire kuri hanyo barega kinya kana ukanyitwo ni thabari yaku ya naihenya ikorwo wandikitwo na ni thirikari irutiga gutukwa kwega amutonda gubanga uria ungiona mbeca cia gutagikira ibataro ria kuria hina hi kugerera My Mobi ina tugata mweru kuri aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hina hi thimu-ine yaku ya guoko na ruwa na mituki ndurabatara maratathi referrals kana payslip niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ukaheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20 nduthie thimu-ine yaku hure na beno *531# *531# ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe wetio ritwa riaku payroll number kana biaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi na no wiyandikithia ihinda o riothe kuri utuko weekend mithenya ya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ine yaku hau marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire. My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# oro riu tugusota My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Ni ndamenya riu ndo ni ndu wa guthekerera nena cigana ke njoke ndimacokie kuria kwa Wingo ndagika imwe botigane nao hanini ni maiguite uhoro ni twaritie ndenda ujeni thaa cigana niguo tuthake kiria tuthake highlights kana muturi haha urore ni thaa cigana ni thaa thita na ndagika 49 Yone Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. muhia wa Mainaro kahaha ikihanda thaa 7 na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni agutwira ati mugathe Uhuru Kenyatta gutongoria kigomano kinene kia ajumbe a kiama kia Jubilee aikaria kwarotha mwena wa Naikuru kwagithio thayo ni batoni cia ekinae na mundu mwomwe kuruta muoyo mwena wa Murang'a thutha wa kuraga mwendwa wake macio na make maingi mohoro-ini maitu ikihanda thaa 7.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie. Cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Layer Premium Maize Flour na Layer Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Iniwe etigetie dakika cigana dakika 6. Yes. DJ Badge tunataka kutupatia namba yako. Najua kuna watu wako na magiga, mtu wako na club anataka kufungua. Kana muona kirafu no DJ athakaye ma Friday na masato. Reke mundu eno thoni, eno hiki, mababy shower. Zote. Nginya guthii ukenia mundu ringi gwake oguo kidogo. Gwake. Aya. Na ruingi boy kade home no gwire DJ. Nina grisi ganona haha nduke uthakire una get nyoba etagwo private kabisa. Namba yako ya thimu ni 0715 862131. na Estadua ena beyo Estadua ya namba 0715 eno yokoragwo wikiria muno 862131. Batina igua na Estaduni ya wira Joansi kegwa ndaraigua ni 0715 862131. bas Tucemania muthenya wa Friday. Mudo wedete Inoro no he DJ Badge wira kagige niko wina kirafu guo mwite
kiasi jambo ria andu maigue mzuri kabisa kana wina othoni next weekend urarigwo nungi guthakira ndari hagia goro na ukage bebe-ini machine ciake kila kitu mixing yake na muthikiriria hau ndurabata nginya utario ni mundu ni wiguaga ni noma si noma sana ni fire si fire fire sana very nice nake ndungata ni eka kindu gitagwo landing ndamona ako ndani ya nyumba mutingeithagia neko wega ndirĩ na ũru geithagiai geithagia na ihenya tigoka kũnjiga atĩ kwaria na slow motion ha mũkĩrĩkia ni mũgeithia kwero atĩa kwega mutirĩ na ũru wa mahũa tutirĩ na ũru nĩ mothe nĩ andũ a mahũa gũkũ mekua macati ma mahũa na makuo ma mahũa ũragua makuo nĩkĩ tũkuo twa nĩ makuo rĩu rĩ mũndũ mũnene rĩ mũndũ mũnene ndũkiuga atĩ tũkuo tondũ ti mwana so nĩ gĩkuo ayothe ni ti makuo nĩ nguo cie nyingĩ nĩ nguo aya nguo mingi nguo Jerry moja akuma nguo makuo ni wewe mutie githe makire maiki makuo makarinde arehariria ni undu wa mugithi aya ni wewe kuo mothe I'm doing mugithi tonight thank you ari ithe witũ mwathani amuteithagie rũgendo tigoma akorwo kamonde ndaretiria matukũ maya anginya kamonde nĩ ambire gũcokia mũthũ na thutha ndiroka mugithi nĩ ndiroka njo yende cokereirie bado ũgũka ũguo kana aca nĩ gwĩkĩra cia mũgithi ci cia mũthenya rĩu angĩkorana nĩ ya mũthenya samũrĩa rũgame mũrũ wa ithe witũ nĩkĩ wagwa tene ũguo ndauga angĩkorana nĩ ya mũthenya rĩ ya mũgithi gwĩkĩra hana atĩa rĩ ũkorwo hana atĩa kana egũka mĩkururĩtie mũndũ ti mwega kamonde nyiraigua ũkamĩkururĩtie na ona wewe rorere mũgithi it's very nice no wakarĩndĩ ũreta nyengece muturia arehocia harĩ we nĩ kũhatithia atĩ we atĩrunagira harĩa haũthũ rĩu sana ndungata na ndakena nĩ kũmũkara mũrathimwo na mũgĩtinde wega na ira tũranyitĩrĩire mwaro thekio nĩ kamonde na arathimwo kũrĩa ũrarĩ kũrarĩ kwega nĩ tũrathikĩrĩria mũthuri ũcio na tũrakĩrĩkĩrĩrio wega na hurũkio na rĩrĩa ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno makĩria thank you tago ndungata ya Ngai nĩ arokoro rĩu mathaa matatũ ma mcerere imekwisha ketũgomane thaa 4 cia ũtukũ kũrĩa Inoro TV, Inoro FM, View Sasa, YouTube koguothe nĩ ũndũ wa Mugithi Night. Yes, God bless you. Rũciũ nĩ Saturday bado tũgakorwo hanyu ũndũ wa hutia mũndũ ndũgekĩra nĩ thaa mũgwanja mohoro mathomo